muri not just men but athuri mangitika athuri ni tondu wa gukorwo ni murarwa family cianyu. Ngakiuga ritwa riakwa ndiracenjia ni Willy Kinyash kana Dr. Love ndagitari wa wendo, na twihane tutuike aguterefithania oro wega. Wega ndikimuririkanie ndi mutarani na ndaranaga na kambuni itagwo Couples Will, oroho ndirio mwandiki wa mafuku, na oroho nitugithiaga kwariria andu macukuru makanithaini na ni thiini wa Couples Will nitwikaga kindu gitagwo post and premarital counseling. So korore hau na no ukorwo kienda gukorwo giteithio uria mungiaka kana kurugamia kihiko kianyu, no tutwike au kana tutwike au teithio. So nyitirira mitambo hau ndukae kuthengithia mitambo ni tondu twi haha nigetha tutwike akwaraniria na tumenye uria tungitwika aguteithania tugithie na mbere na rugendo ruru. Ithuĩ tithue aria ega muno kana tithue tuwe muno, no ni tha cia guys tumithe tuko turi haha na tugakiuga ni thank you muno. Asante. Thank you very much, asante sana Joe, karibu sana ro nawe. Thank you so much. Kamera number 3 ukoro kigeithania na wishira do Father's Day. Yes, ni nani ni nguya mwekeo nani uringi guko appreciate ngugi na guko wish happy Father's Day. Thank you very much. Tondu onayo kiri father wa biu tondu ni tukiwira ni ukirutite. Na ndukiri urarikia no uragithi na mbere kwihoka. No wira ndikaragite gatari karahuruka wira. Na njuge timu yothe iria iguku tondu ni tukiwira uria marutaga cha mwani ya team. Father happy Father's Day na andu aria othe maratwirorera. Njuge nie ndina thayu njitagwo Joe Wisdom na ndi mutarani na ningenaga hindi ciothe tuoka guku gwa kamera tondu nitumenya kuri andu makoo matwetereire ngugi. Ndirathiete ira ndirari na mwena wa Gikambura na Gikambura haria Rubies ya Gikambura he ndirathie handu kunywa cai. Ndarikia kunywa cai uri ndirari handirona tuire twanjia gutheka. Turanjira ati ni twirororagira. Oh wow, that's beautiful. Na ndiramarikana mai twandie kana hai nani na Priscilla oria haria 254 hau 254 kefu yo hau restaurant yo hau ngeithi ni ciakinya ni ndaugite ni ngumugeithia. Njoke njuge ndatinda kundu gwitagwo Kiganjo St Paul ACK Kianda Church na kou gwititwo ni Reverend Jane ngwaragiria men to celebrate Father's Day. Na njuge haria thuri promisire ndoka men yothe ACK St Paul Kianda kuria Kiganjo mwamukire ngeithi icio mwanjiririo ni vice chair wanyu na leader Julius na mundu gwitwo Nesmas na chairman wa kama andu acio the ginya Boni mwamukire ngeithi icio tondu ni twatindania na njwe na ni twaranirie maundu maingi muno. Njuge ati ni ngwenda gu celebrate my dad ona tutigite etagwo Mr. Roa. Roa. Roa senior. Okay. Tondu muthuri ucio ni muthuri wa fatana ni aturerire na the sacrifice maundu maria tugukorwo tukiarĩria muthenya wa umuthi. I remember my father kuria arutaga wira kwari kuraihu na gutiari ngari kugo ni athiaga almost 15 kilometers or more kuoka haria guthi kuera ngari athie wira. Miaka yo yothe atuire na maruni tugithoma nigetha family ikare wega. These are some of the sacrifices fathers mamekaga. Nehera ni twatigeirwo ndandu wa Mandera etagwo itha wa Ndiki. Muthuri ucio etagwo Robert Muriuki ekuria Gema kuria Girigiri nake njuge ni ngutamburite na Ngai akurathime ugitongoria family ya Njuru yothe. Wewe ndiye baba yetu na tunakuheshimu. Njoke njuge my brother Tony, you are a good father. God bless you and we celebrate you. Na thuri aria yothe me mitambo-ini utuku wa muthi magitu celebrate kana magi celebrate na ithue mukorwo mukimenya ni turamutambura ati ona inyu ni mugire mutigukoma nigetha muthikiririe tuki show ino tugitambura na tugikenerera muthenya wa umuthi ni tondu wa men. Thank you so much. Ni tuguthi na mbere tugitamburaga aria angi megutwirora. Yes. Kwina ndio kana hi twanadhiko wa megathoro yagenagia muno ri ni ndira gutambura athuri othe meko na ihara tondu kiara kiundu kiraragita haheho asore athuri afatara goro muno nduge tugaide. Thank you. Ona ndugukoroga ndagathinde kana. Karibu sana. Oh ni ngoragwo na kiara ni ndio. Okwo rengi. Happy Father's Day.
Muthenya wa celebrate andũ marĩ ihara. Ati bali kogora izo. Asante sana. Wa mbere nĩ gwĩcokeria mwene hinya ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ muoyo. Rĩu ingĩ na gũtũhe kanya kangĩ ga gũka mĩtambo-inĩ ĩno. I wish you my good friends happy Father's Day. Mũrĩ abata na mũrĩ arata akwa nyendete mũno na sometimes nĩ njiguaga ingĩgua rĩmwe ndamis Ngugi wa Karanja tũtonanĩte ũtaranĩirie nĩ thiaga kũmwetha kũrĩa mĩtandao nĩgetha njigue ũrĩa kuga tondũ sometimes nĩ akĩngenagia mũno ũgakora rĩngĩ ona wĩna kaũndũ gĩkĩ gĩa gũkũhinyĩrĩirio na nĩwagĩa nginya na material. In fact njĩraga andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanakorwo niĩ ngĩina nyĩmbo iria ciothe nyinĩte tondũ nĩ nyinĩte nyĩmbo kĩndũ 40 something almost 50 na ndĩroiga 40 something tondũ icio nĩcio njoete video no nĩ ndĩ nyĩmbo ingĩ ta 10 toete video so nĩ 50 something nyĩmbo icio ciothe ti iria niĩ ngoragwo atĩ ndeithĩtio nacio as per se ndeithagio nĩ kĩhunjio kĩrĩa kĩrahunjio nĩ atungatĩri arĩa angĩ na niĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩ hunjagia aini magatunga nyĩmbo na mũndũ akanjĩra rũrũ ndatungire rĩrĩa wahunjirie either nĩ kesha-inĩ kana nĩ crusade-inĩ kana nĩ makanitha-inĩ tondũ nĩ ngĩtagwo kũndũ kũingĩ na ngathi gũkĩhunjia tondũ niĩ ndikiugaga atĩ ndenũmĩtie ndini itũ tarĩ yo yũĩ Ngai gũkĩra ndini iria ingĩ aca njũĩ ici ciothe no njĩra cia gũtũtwara kwa Ngai rĩu wa mbere nĩ ngĩcokagĩria Ngai witũ ngatho ona rĩrĩa ũgũthikĩrĩria mũndũ ũkaigua ngoro yaku ikenete athuri othe arĩa maratũthikĩrĩria happy Father's Day nĩ tũmwendete mũno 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 na mũndũ aigue atĩ itemi rĩrĩa anyitaga na ithenya rĩrĩa mũndũ akoragwo arũgamĩrĩire amenya atĩ itemi rĩu na ithenya rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũrũgamĩrĩra tiga o we wiki na nĩho tugaga hĩndĩ ĩrĩa ciana ciatigwo nĩ baba wao tugaga atĩ Ngai wao nĩ Ngai wa igũrũ nĩwe ũtuĩkaga baba wao nĩwe ũtuĩkaga ũteithio wao nĩ ngũgĩtambũra my archbishop his lordship mũndũ gwĩtwo Harũni Ngaruya ekũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ na makanitha mothe ma Soul Winning harĩa marĩ Ngai witũ marathime na meke wega na njoke ndambũre mũthuri ngũtĩa mũno nĩ mũthuri wa my auntie ũrĩa mũkũrũ etagwo ithe wa Shikwa Kabunda kana Joseph Mbugua wa Mondo harĩa kĩhingo gĩa Tereti Karima Mũtiume ndĩmwĩre atĩ nĩ ndĩmwendete mũno na ndĩmũtĩĩte mũno nĩ tondũ atĩ ithe wa Bunda ekĩte ũguo nĩwe warĩ wa mbere itũra rĩu rĩa etagwo ithe wa Shikwa Kabunda okay itũra rĩu rĩa mwena wa kĩhingo Karima Mũtiume niwe warĩ na digiri cia gucagia nyamu cirigico ici cia digiri igĩrĩ na ciake ciathiaga ciakinyia thaa thita agacicenjania rĩu andũ nĩ mamũtambũrĩte mũno nĩ wĩra ũrĩa arutaga and so makĩmũ-nickname na wĩra ũcio arutaga etagwo ithe wa Shikũ kana Joseph Mbugua wa Mondo nĩ ngũmũtĩĩa mũno tondũ nĩ mũthuri mwega mũno anarũgama na ithuĩ in fact ona ũrĩa twakorwo twĩ na ũndũ nĩ twanamũhoya kĩrĩanania na tũteithia mũno hĩndĩ ĩrĩa aciari aitũ makoretwo matarĩ ho tondũ wa mbere niĩ ndikĩrĩ na aciari othe erĩ nĩ kũrĩ na mũthuri ũngĩ nake ngũtĩa mũno ũgwĩtwo Joseph Njenga nĩ my uncle nake still haha Rĩmuru Kamĩrĩthũ othe ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno na njoke ndambũre athuri othe a kanitha witũ matongoretio nĩ chairman wa kanitha witũ gwĩtwo Patrick othe ndĩmere nĩ ndĩmendete chairman wa board church elders othe ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno ndĩmacokerie ngatho na ndĩmere atĩ mũthenya wa ũmũthĩ it is their happy Father's Day na nĩ ndĩmendete mũno ũndũ ũcio ũngĩ niĩ no ndĩrathiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai mwena wa kũrĩa Dandora phase 2 na no ndĩrathiĩ na mbere na kũhunjia na tarĩu mũthenya wa Saturday na Sunday nĩ ngakorwo na crusade gatagatĩ ka mĩeri ĩno ĩtatũ rĩu ĩgũkorwo ĩrĩ ĩtatũ nĩ ngoretwo ngĩhunjia at the end of the month ngakorwo ndĩna crusade thikũ ithatũ na nĩ nyonete guoko kwa Ngai ngĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau akoretwo tũhete ga kũhunjia tondũ to mũhaka wĩtĩkĩrio kũhunjia na njĩraga andũ to mũhaka Ngai agwĩtĩkĩrio mũrutĩre wĩra tondũ nĩ harĩ na mũndũ warĩ mũtongu mũno wetagwo Daudi na rĩrĩa endire gwakĩra Ngai nyũmba akĩmwĩra tiwe ũkũnjakĩra na Daudi gũtirĩ kĩndũ ahoyaga no akĩrwo mũrũguo no kanjakĩra ũguo nĩ njĩraga andũ to mũhaka Ngai agwĩtĩkĩrio ũrute wĩra wake rĩu niĩ hĩndĩ Ngai akoretwo anjĩtĩkĩrĩtie ngaruta wĩra wake ngamũcokeria ngatho na ngetĩkĩra kũruta wĩra wake in fact ndatinda ndĩ very busy thutha wa kũrĩkĩrĩria mĩbango ya kũbanga crusade ĩyo ndathiĩ handũ revival kwa mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo Robert harĩa Dandora kanitha ĩtagwo Grace Glory International na nĩ twahunjĩrio nĩ bishop gwĩtwo Bishop Ngure akahunjĩria kĩhunjio kĩega mũno gĩa atĩ no mũhaka mũndũ akorwo mũhoi na akorwo mũthomi wa kiugo nĩgetha mũndũ ũcio akorwo arĩ mũkristiano mwega ona ndĩmere happy Father's Day ndarĩkia ũguo no gwĩthamba ndĩthamba ndo woka haha nĩgetha ndikaye gũtuĩka atĩ no ndĩre atĩ ndĩria gĩathĩ it's very bad na Ngugi wa Karanja thank you from the bottom of my heart nĩ nyendete thabarĩ na ndĩmwendete thank you very much asante thank you na nĩ ngwenda kwĩmwekeo kwendĩria all the fathers in the house happy Father's Day na njĩthirie mũthuri hete gĩtĩo mũno gwĩtũ ithe wa kũiya korwo kũretwo mũngũ-inĩ
ni father to my wife. Wow. Na my father ni atutigire miaka 15 mithuna na ni akihurukite uhoro, so ni kwenda kuheana ndumiriri iyo. No kwenda kwena ndumiriri yakwa ya macakaya kuri mwanake burata wako witwo David Thogo ni CEO wa Final Properties Limited, mena murugu gwitwo Chege na Kamau na Maina na Waithira, ni tondu wa gutigwo ni baba wao gwitwo Mr Jackson Thogo wa kuria gwitwo Kanyanya-ini kuria Gitugu, na ni atutigire muthenya wa ira, na mwanake ucio ni murata wakwa muno Joe, koguo ni a very close friend of mine, na ndiatindire ku muthenya wa ira, na ni Joe ni tuko tuhutitwo ni kieha na njira nene muno. Mr Thogo ari AU wa githomo kuria mwena wa Kangima, ni murata bitu muno, ndimwe for a long time, na ni mundu ngiu muno, na ni athomithagia Kagoni CEO wa Promito, na ni tukwenda kwemwekio kwena ndumito ya macakaya kuri family yothe ya Thogo na kuri entire Gitugu guothe, poreni sana, na nitwakorwo tukimuhurukia muthenya wa Saturday o ku thukuru-ini wa Gitugu ku muthenya wa Saturday go tukamuhurukia, na njoo ni gukorwo ndiku throughout the week tugitithirie na family gukorwo tugibanga mathiko macio, poreni sana. Tugagucokeria ngatho cia manyamuru turia twonete mwena ithi na tabara ya kwibanga ngurikania tugithina mbere kura tabara ya kwibanga ni wega kuhinya *542# ucoke ucagure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49. Wewe uraigua ni ukwenda tugutuge bohaini umuthi ni uguikiria kanyamo kanini thiini wa thimu-ini yaku wahinya *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathire kuma box 1 nginya box 6 ucoke wikire ciringi 49 na wari kiugo wikira okay na tarutanganja maundu mothe ni mokoro memega. Twabina Joe twiyuria atiri what comes in your mind kiugo mundurume kurwe kiminaga ati you know ni hari ngurani ena ndai mundu igate mundurumei ni mundurume ni jinyu mutina uguo no ni jo radio station muigwa asikine uguo toru tikire hono kuciothe no ni ukiguaga you know riu undu ucio undurume ucio ri mutuka mundurume ni takuga atia. Niĩ ndeithia ndore na nĩ nyenda kũgera njĩra ĩyo tondũ tugaga ũngĩenda kũmenya ũrĩa kĩndũ kĩrutaga wĩra ũthiaga manyũ-inĩ, na ũngĩenda kũmenya intention ya mũmbi wa kĩndũ no interactire na meciria ma ũrĩa wakĩũmbire. Njugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda ku understand mũndũrũme study God, study Ngai. Na warora mũndũrũme ũrĩa hana Ngũgĩ-rĩ, mũndũrũme nĩ license ya Ngai cooperate gũkũ thĩ. Ngai gũtirĩ ũndũ angĩũka gwĩka gũkũ thĩ atagereire harĩ mũndũrũme. Na nĩkĩo atuire mũndũrũme mũtongoria kana mwathi wa indo iria ciothe cikoragwo gũkũ thĩ. Akĩmũhe authority tũngiuga nĩ ta rĩrĩ, akĩmũhe hinya wa gwatha indo iria ciothe ciombirwo. Kĩndũ gĩothe kĩũmbe gĩkoragwo thĩ wa wathani wa mũndũrũme. In fact, gũtirĩ nyamũ ĩtetigĩrĩte mũndũrũme nginya mũrũthi. Mũrũthi wanoraga mũndũ, no gũtirĩ nyamũ ĩtetigĩrĩte mũndũ. Kĩndũ nginya ta nyoka nĩ nyoka ndĩngĩ confront. Nyoka ũcamanagia nayo ĩgĩkweherera. Ona nyamũ gũtirĩ nyamũ no ĩkorirwo ĩ hũtu mũno kana ĩna marakara mayo, but kĩndũ gĩothe kĩona mũndũrũme nĩ kĩbata nĩ gĩkaga atĩa. Ona therũ kũrĩa kwanyu Mũrang'a itiuragia ruthuri citengeragia atumia. As you are right. Vanita tondũ mũndũrũme nĩ arĩ gĩtĩo special akoragwo ahekete thĩinĩ wa Ngai nĩ ũndũ wa ũmbi wa Ngai, tondũ mũndũ ũcio nĩwe Ngai ombire na mũhiano wake na akĩmũhe akĩdelegate authority yake harĩ we. Koguo niĩ ngĩrora mũndũrũme nyonaga Ngai mwĩrĩ-inĩ. God in the flesh is the man. Riu arora Wiri Kinyaci uko na Ngai. Ndrona nginya ena nderuta cia Ibrahimu. Ta cia Ibrahimu. Vanyita? Riu ri tũngĩenda kwaria ũhoro wa mũndũrũme na hau niho riu mũndũrũme wothe ũtwĩroreire ingĩenda ũnyite ri. Hĩndĩ ciothe weciria about you, hĩndĩ ciothe weciria about we na mũrutĩre waku wa wĩra na kĩrĩa gĩtũmĩte ũkorwo wĩ hau na mathĩna marĩa ũragerera, ta wĩciragia atĩrĩrĩ, nĩ idea ĩrĩkũ Ngai arĩ nayo agĩkũhe opportunity ya gũtũũra, tondũ ũgĩciarwo he ciana nyingĩ mũno ciaciarirwo citia survivire. Mũgĩkũra he ciana ciakuire mũgĩkũra. Mũkĩgimara he matakire hau. Weri onokorwo urauga wĩna mathĩna maingĩ na kwĩna challenge nyingĩ na kwĩna bara nyingĩ ũrarũa rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai agũ preserve kana akũige muoyo nginya ũmũthĩ ũyũ?
nĩ kuga Ngai ndarĩ ararĩkania nawe. That means desire nene ya mũndũrũme wothe ũtwĩroreirie ũtukũ wa ũmũthĩ, desire yaku nene ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũria atĩrĩrĩ na kĩũria kĩu ndigũgũcokeria no gwĩcokeria. Nĩkĩ Ngai anyũmbire njĩke gũkũ thĩ? Tondũ Ngai arĩ na idea to gũciarwo waciarirwo atĩ ũgĩũka. Aca he kĩrĩa Ngai endaga wĩke agĩkũrehe gũkũ thĩ. Nĩ ũreka ũndũ ũcio, wĩra ũcio Ngai akũhete rĩ, ũhoti ũcio Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku wĩta mũndũrũme rĩ, ũrũgamĩrĩire nginya ha. Responsibility kana majukumu marĩa Ngai akũhete wĩ mũndũrũme rĩ, ũmanyitĩte nginya ha. Ĩ hihi nĩ ũrareti Ngai down hĩndĩ ĩrĩa ũraga gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka? Na ngwĩre ngũgĩ mũndũrũme wĩra wake to gũ-provide, tondũ rĩmwe nĩ tũ-define-aga ũndũrũme na provision. Today nginya atumia nĩ mararehe irio mũciĩ. Nĩ mena mĩaki mũno, mena indo. Thank you. Kugo ndũngĩ-define mũndũrũme nginya na wĩra ũrĩa arutaga. Kũrĩ nginya maikaraga nyũmba na makarĩa na makanyua. Kugo definition ya mũndũrũme ti wĩra ũrĩa arutaga, ti kĩrĩa arehaga, ti mbeca iria nacio, ti kĩrĩa akĩte. Definition kana identity ya mũndũrũme nĩ ũngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũrũme ũcio, na ability yake ya kũruta ũngai ũcio na ũgatuĩka wa kuoneka kũrĩ andũ arĩa mamũrigicĩirie. Wamĩgate ũkuongerera atĩa? Thank you. Ngĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio no kuga ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa ombagwo ombirwo arĩ mũhianĩre wa Ngai o toguo Mũtungatĩri Joe Wisdom aroiga. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩgakena mũno hĩndĩ ĩrĩa ndathoma maandĩko ma Ngai moigaga atĩ nake Ngai akiuga rekei tũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ. Ũguo Ngai arekereirie mũhano wake gũkũ thĩ ĩno nĩgetha mũhano ũcio wake ũhote gwathaga indo iria ciothe Ngai aigĩte gũkũ thĩ ĩno. Na mũndũ mũrũme hĩndĩ ĩrĩa ekũrorwo nĩ atigage kũrorwo tu ona mwena wa kũmatha na kũrehe. Nĩ aroragwo mũtongoria ũngĩtongoria either nĩ family ona kana rũru rwa Ngai, na nĩkĩo ũrona nginya matukũ ma tene twana nginya twatũhĩni tuo twathiaga kũrĩithia. Ona na gũkũ matha-inĩ. Yes. Ona atumia mangĩokire gũcera kwanyu mũciĩ atumia mũgwanja rĩ. Yes. Maheo kĩhĩ kĩmoimagarie. Exactly. Imagine atumia mũgwanja moimĩtwo nĩ kĩhĩ. Matongoretio nĩ kĩhĩ, gũtongoretio nĩ kĩhĩ. Na nĩ gĩkũmatwara na makaigua marĩ safe. Ũguo on the other hand mũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa eho rĩ akoragwo ahana ta mũgitĩri wa kũgitĩra indo na kũgitĩra family na kũgitĩra nginya kĩrĩa gĩothe Ngai witũ akorirwo ombĩte. Tiga nĩ harĩa atumia amwe na nĩ sorry nĩ kuga ũguo mendaga kũhana ta megũcokia arume na thĩ. Ona ũgakora ciugo iria mũndũrũme ũcio rĩngĩ arerwo nĩ mũtumia cia kũmũraga ngoro nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩu tondũ aria ũguo rĩ kaĩ ciana cia ngoma ithambagĩrio gwake mwĩrĩ ũtukũ nĩkĩo aranyariga mũndũrũme ũyũ ũngĩ ũguo. Rĩu ũgakora mũndũrũme ũyũ nginya nĩ araga thayũ nake yaga no gakorwo mũndũ ũcio nginya nĩ aga hinya wa kũrũgamaga ta mũndũrũme. Na mũndũ ũcio nginya ũkonaga arainaina na ti mũhũre na ti nĩ ciugo iria arerwo. Okorwo ti ũguo ũgakora kũrĩ nake ũngĩ toguo Joe Wisdom atwĩra na nĩ thengiũ mũno reke ngerie kũboro ciugo kuma harĩ we njuge atĩrĩrĩ ũgakora mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa akorwo ndarĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩiganaine na kĩrĩa kĩna mũtumia wake rĩ ũgakora rĩngĩ rĩu ningĩ nĩ arathiĩ kũhũthio mũno atiganĩrwo atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra mũndũ ũrĩa ũĩ bata wa mũndũrũme rĩ nĩ mũtumia ũrĩa mũkuĩre. No mũtumia ũtarĩ wakuĩrwo nĩ mũthuri wake rĩ ndamenyaga bata wa mũndũrũme ona menake hau ona rĩngĩ atakĩrĩ na meciria mandandũku mũno. Thomaga maandĩko ma Ngai makanjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe akĩona mũndũ wa Ngai wahĩtũkaga handũ akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ reke twakĩre mũndũ ũrĩa wa Ngai kanyũmba. No maandĩko nĩ makoragwo maheanĩte ũguũrio mwega mũno makoiga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia ũcio arĩ mũtongu. Ũguo nyite wega matiugaga family ĩyo na matiugaga mũthuri moiga mũtumia ũcio arĩ mũto no akĩra mũthuri wake reke twakĩre mũndũ ũrĩa wa Ngai kanyũmba. Ũguo nĩ kũronania atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa onena indo nĩ atĩĩte mũthuri wake na agatĩĩa ũndũrũme wa mũndũrũme ũcio
na agatia kiria kingiuma thiini wa mundu murume ucio na mundu murume ucio ri ni tondu wa kuonekana thiini wake ni nyonaga ena ungai muingi muno tondu ura imagine mutumia waku agikwira ati reke twakire mundu murume uhitukagira haha tondu ni nyonaga ni mundu wa ngai thikũ ici arogeria gwakirwo Kũngĩkorwo kwĩna thĩna mũno mũno. ciana cia ngai thĩna ona mũciĩ ũcio ndũngĩikarĩka. Na kwanja harĩa mũramwakĩra nĩ igũrũ. Nĩ igũrũ. Igũrũ wanyu. Amũrorera ũguo. Mwakĩre heo mũciĩ. Waganu wathiĩ kũrora kũu mũiga mũne waganu. Rĩu nĩ tũcio ingĩoya mwerekero ũngĩ. No nĩ tondũ andũ arĩa thĩinĩ wao nĩ marĩ na kũmenya atĩ nĩ gũkoragwo na ndungata cia Ngai na nĩ gũkoragwo na mũndũ wa Ngai kana mũndũ wa Ngai ũngĩkorwo akĩgerera hau rĩ magĩtĩĩa ũndũ ũrĩa. Na nĩ ndĩriragĩria mũno gũgacemania na andũ acio hĩndĩ ĩrĩa gũkaguũrĩrio ũhoro wa Mwathani. Yani imagine twarangie na mũthuri ũcio tondũ nĩ mũthuri ũroneka atĩrĩrĩ, yes thiini wake nĩ arĩ na meciria mena Ngai mũno tondu riu ona thaa ici tũraria nawe ona mũhunjio na taniĩ no ũkũigua ũhoro ũcio ndũngĩkũingĩra wega ndũngĩkũingĩra wega ĩndũ nĩ wega kwaria ma nĩgetha rĩrĩ mũndũrũme ũyũ onekane atĩ nĩ aretĩkĩria mawoni ma mũtumia wake na mũtumia na mũndũrũme gwĩtĩkĩra mawoni ma mũtumia ti kuga nĩ ahotwo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ njũĩ wĩ mũndũ na no ũkorwo na kaũgĩ kanini niĩ itarĩ na kaũgĩ kau kanginyũkithie nginya handũ hangĩ na mũndũrũme nĩ abatie kuoyo na njĩra ya atĩrĩrĩ ona nĩ abatie gũkoragwo niwe ũraheana kĩrĩra gwake nyũmba na niwe ũrarathima family yake nigetha nao moimagara ũguo makona guoko kwa Ngai tondu ithe witũ ũrĩa wĩ igũrũ niwe tũtũkĩtie ũguo mũndũ mũrũme rĩ nĩ agĩrĩire nĩ gũkĩoywo wega na agakĩganwo hena kanyamũ ndĩronire karagana ka mũndũ gwĩtwo Her Excellency Michelle Obama akĩgana wega wa mũthuri wake rĩu hihi nĩ kũrĩ mundu ngirugama agane wega wa muthuri wake muoyo kana iganagwo area yakua no nyende rume ara twi nao makoro mari role model ati no magano nginya me muoyo no tugutukirikagira no ena statement imwe ndaturie biri atiriri what a man can do a woman can do better, is it true? What a man can do a woman can do better. I would say yes and I would say no. Kindo kĩa mbere nyambe tuiguithaniria hatiriri hena nyamu twitaga protocols na harĩ protocols iria Ngai aigĩte kuma rĩrĩa thĩ yombirwo na kindo protocol iria Ngai ekĩrire gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũngĩcibunja kana aciruge na protocol ĩrĩa ya mbere Ngai ambire agĩkĩra aigire mũndũrũme kana man agũkorwo arĩ the head na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mũndũrũme gũkorwo arĩ the head twagukorwo tuoro hau tondũ wĩ mũndũrũme wĩinainagia atĩ mĩbuto but nĩ mũndũ ũrahota kũheana direction ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndĩta mũndũrũme ndĩta wiri ũguo ndĩraguo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ niĩ no hote kũheana direction ya kũrĩa gũgũthio andũ akwa no mahote kũnibuata manũmĩrĩre nĩ tondũ Ngugi wa Njoroge ngugire Kenyambe ngwĩre kaũndũ atĩrĩrĩ gũtuĩkaga gĩtumumu gĩtingĩtongoria mũndũ wĩna maitho ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ no ngorwo ndĩ mũndũrũme na Ngai nĩma nĩ ahete protocol ya gũkorwo ndĩrĩ the head but the big question is andũ arĩa ndĩratongoria rĩ ndĩramaroria nakũ nĩ tondũ mũtumia ona gũtuĩka tiwe kĩongo hatirĩ hĩndĩ angĩbuata mũtongoria onayo mũtongoria ũyũ athiĩte gũtũikia irima nawe tu ugage nĩ ngũbuata mũndũrũme ũyũ tondũ nĩwe kĩongo tũthiĩ thuothe tũgwe irima hau tũtingĩhotekana koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraiga atĩ what men can do women can do better there are times ũngĩkora atumia hena maũndũ mangĩkorwo magĩka wega gũkĩra kũrĩ arũme amwe nĩ tondũ wa kĩndũ kĩa mbere tũroria atĩrĩrĩ mũndũrũme ũyũ rĩ direction yake rĩ ĩrorete nakũ nĩ hana atĩa na no wega ndairia haha na njugi atĩrĩrĩ nĩ wega tũkorwo tũkĩmenya ona tũgĩtagwo athuri kana arũme no wega tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ gũkorwo ũrĩ mũndũrũme is not just a title. It is not a title. It is more of a function. Function ni kĩna Gĩkũyũ wĩra nĩ wĩra gũkorwo ũrĩ mũndũrũme nĩ wĩra to kũheo title ĩno mũno ĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa tũraiyũria documents
urathi documents cia thirikari niho uigua horo rio kana wi miru kana wi female. Now that is a title ukayuria, I am a male. But now being a real man, it is not about title, but it is about function. Nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta. And one of the function toguo nuko tukirora ta arumia tiriri nĩ kĩrĩa mũthuri ũyũ aria kĩrĩkĩria kĩndũ gĩtagwo being a role model. Na harĩ ũndũ njĩraga athuri othe na no ngũcokera hwainĩ wa ũmũthĩ before ciana ciaku ciume na gũkũ nja ciugage Joe Wisdom niwe role model wakwa, ciugage wa mĩgate niwe role model wakwa. Reke mambe mone role model thĩinĩ wa nyũmba yao hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte hau makĩrĩa dina maroranĩte ũguo na ithe makaiga this is my role model. Before moke gũkũ nja kuga Churchill is my role model, magĩrĩirwo nĩ kuona role model thĩinĩ wa mũciĩ wao. Na model ũyũ kuonekana atĩa hĩndĩ ĩrĩa we wĩta mũndũrũme functionality yaku kana wĩra waku nĩ ũraũruta kũringana na ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũruta, kana wĩra waku ũrĩ na ũigĩrĩrĩki. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, direction ĩrĩa ũraheana nĩ direction andũ mangĩbuata na maige atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ ti gũtũte aratũte atũtwarĩte handũ hega. Good. Nĩcio nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩenda ndĩro horo ũcio nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya no ngũria the still same question nĩ no ngwenda gũkũria nĩgetha tondũ Willy nĩ akwagĩ tũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ mũndũrũme nĩ wĩra abatiĩ kũruta nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩho. No nĩcio nĩ tũgũcokeria tũthiĩ na mbere. Na wewe ũratwĩrora no wega ngũrikene tũthiĩ na mbere na gũtwĩra ndũgũtwĩrora ũgũtwĩrora tũcoke tũkũhe mbeca. Angĩkorwo hau ũguo na nĩguo nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na ndĩtũrũgame na ũrabatara kuoya thimũ yaku hinye *542# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 uthure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warĩkia wikira ciringi 49 wikire okay *542# uthure kuma box 1 nginya box 6 uthure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warĩkia uguo wikire okay nĩ tũgũka kũnengera mbeca thwa kahinda gatarĩ kũnene no nĩ wega itandata thi break igũrikene tarĩki 23 na tarĩki 24 Juni kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayu ka mũingĩ nĩ megũkorwo magĩcera matũra ma Oro Karau kũrĩa marakinyĩra arĩmi othe arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkorwo ũgĩkama ũkĩhĩtũkĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft na magũtigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku nĩ yakamĩka na njĩra njega na ndĩnatigia iria. Oho Pwani Oil megũkũrehera kĩndũ gĩtagwo Ama Energy. Ĩno nĩ supplement ĩrehaga ng'ombe yaku hinya na supplement ĩno ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ ũguo ĩkongerera production. Ũguo nĩ kuona atĩ mũikari wothe wa Karau we ũratwĩrorera nĩ tũgũkorwo tũgĩũka gwaku thwa kahinda gatarĩ kũnene na Kameme Kayu ka mũingĩ tũgĩũka gũkũintroducera kĩndũ gĩtagwo Sawa Milking Jelly, maguta ma gũkama ng'ombe nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria. Ningĩ tũgũkorwo tũgĩkũintroducera kĩndũ gĩtagwo Ama Energy ĩrĩa ĩheaga ng'ombe yaku hinya na ĩgateithĩrĩria ng'ombe yaku kuongerera production. Twĩtĩkĩrie twamba tũkĩra hanini tu tũgũcokereria thutha na mbere na kwĩbanga. Urerorera Kameme TV. Selenium inalinda immunity kama bouncer, na iko na vitamin B1. Unaingia shift leo, unatoka kesho na nguvu. Hewa yote wet fry, dry fry, stew kama fuel ni pork, focus ni pork, boost ni pork. Jipatie power na Farmers Choice Pork. Ni pork safi, life safi. Kuma rũcinĩ tene ya Kenya marokaga kũroka mawĩra-inĩ mao o rĩrĩa maratete nyina, o mũndũ akĩhoga kwĩmathĩra umithio wake wa o mũthenya. O ta andũ arĩa angĩ, John Kimani arokaga kũrĩmia na ngari ĩno yake ya ũkui wa mũingĩ mwena wa Eastern Bypass kaunti-inĩ ya Kiambu. No ũndũ wa mwanya nĩ atĩ o kahora nĩ athiĩte acenjetie mũrutĩre wake wa wĩra, akĩeherera ũhũthĩri wa dithũrũ na betũrũ harĩ ngari yake na kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa gas. Wagera bypass na Ruiru na Thika na ngari yakwa ĩhũthagĩra gas na nĩyo ngũkĩte kũnyua, na gas nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ gas ĩnyuaga nduthi ya maguta
ngari igitumira ciringi 1000 muthenya ngasi tumagira 2000 igitumira 2000 cia maguta tumagira 2000 tauni kuma ria ndekirie ngasi mwaka umwe na nuthu muthiru ndi ngari-inĩ ya matatu nĩ njĩkĩte maũndũ manene kũrĩ marĩa ndekĩte rĩrĩ ya maguta nĩ njakĩte kanyũmba onakorwo ti karĩku nĩ ngũrĩte handũ tondũ ndĩrona mbeca kuma 2000 na mbia gũthiĩ igũrũ koguo no ngĩhũthĩra 1000 ũige 1000 ũrĩ ona mbeca. Kimani agatarĩria ũrĩa ekorire haha akĩoya ikinya rĩa gũcenjia kumana na moritũ marĩa agereirio nĩ thogora wa maguta rĩu akĩhĩta karothwa ndangĩgeria gũcokereria thabarĩ-inĩ ya maguta. Autogas ndamĩmenyire through ngari ya harĩa haitũ ha Raceva tũgathiĩ gekĩra ngari maguta ngona hwainĩ ndirĩ na mbeca ndereba ũcio akanjĩra mbeca iria nacio ngamũrika hũthagĩra kĩkaĩ tũnyua maguta kũrĩa tũnyua kĩmũrĩ nyua mũtũraga toro agĩthiĩ ngĩrora ngĩona ngari yake ĩna kamũtũngi na niĩ ndiamenyaga nĩ gatũ gũthiĩ kũrora kamũtũngi ngĩmũri nĩ gake akĩnjĩra ĩyo nĩ ngaci niĩ ona ndeciria nĩ kũgũrwo gwa spare akĩnjĩra nĩ ngaci na nĩkĩo ona angĩkorwo ngĩona mbeca na nĩkĩo hũthagĩra ngari ndathiĩ nĩ anjĩrĩire gũkũ na ngĩũka na ngĩkĩrĩrwo ngaci na kuma hĩndĩ ĩyo njĩkĩrĩte ngari ithatũ na ĩno nĩ ya kana ndĩrekĩrie iria ndũgamagĩrĩra na ciothe ciĩ sawa. Ũmũthĩ ingĩrwo atĩ ndware ngari ya betũrũ kaba wĩra ũcio wĩkare kaba ngake na mahiga okorwo nĩ ngũhota ona tuikari kaba ngake na mahiga tondũ betũrũ gũtirĩ wĩra wangĩkorwo ũkĩruta nĩ wĩra wa tũhũ ũraruta na ona ĩrongererwo ũtukũ na mũthenya ndĩngĩgũteithia. Ceceni-inĩ ya gwĩkĩra mĩtambo ya gas ya Autogas mwena wa Githurai 44 gũkũ Nairobi tũgacemania na Kerema Kishanto ũrĩa nĩwe abithaa mũnene wa wĩkĩri wa mĩtambo ĩno gũkũ agĩtarĩria ũrĩa mũtaratara ũyũ ũkinyanagĩrio na ũhũthũ. Autogas ndio tulianzisha hii business, sisi ndio pioneer hii business, sisi ndio tulianzisha and this is a company, we don't go shortcut, we go the process. Na ukiwa na shida tukikonvertia gari kwa leo tunakupatia warranty ya miaka 2. Ikikuletea shida katikati ya hiyo miaka 2 sisi wenyewe tunabadilisha bila wewe kulipa hata shilingi. Tuko na karibu gari 15,000 tumeconvert Nairobi County. Gari zote za EFI tunaweka zote, za petrol za diesel tunaweka zote. Tanamba gwikira ngari gas ni twamba kurora ngari na njira nyingi tondu ngari ni kwĩ ngari ciũkaga na mathĩna tofauti na kwĩ mathĩna tutangĩkĩra ngari gasi namo kwa twamba kũmĩka kĩndũ twĩtaga diagnosing. Moguni ma ũhũthĩri wa gas namo nĩ kĩondo rita rĩu Akenya makĩũrio kwa ũthikĩrĩria maũndũ matarĩ na ũma o wothe makĩria megiĩ gũkinyanĩrio kwa ũgitĩri ngari-inĩ iria ihũthagĩra gas. Kwĩna ngari twĩkĩrĩte cia quick shuttle, ngari ya kuma ĩgathiĩ nginya Kitale na ĩgacoka. Mũndũ ũcio nĩ atwĩraga athiĩ anyua gas gũkũ Nairobi athiĩ Kitale agĩcoka nyakoe amĩkĩte faida ya kuma 7,000. Gas ĩno twĩkĩraga nĩ safety tondũ nĩ kũrĩ valve tũkoragwo nacio cikoragwo within the system atĩ ngari ĩyo in case ĩngĩthiĩ one mũtino nĩ kũhinga hingaga gas ndĩngĩendelea kuma, koguo nĩ tũkoragwo tũgitĩrĩte gas na njĩra nyingĩ. Gesi tunajua haina carbon, inaosha engine, so inasafisha ile engine yako. Hata ukitumia gesi peke yake bila kutumia mafuta, ukiangalia ile mafuta oil yako ya gari, utaangalia utaona haijachafuka kwa sababu no carbon deposition in the engine cylinder. Kuona thĩ yothe koretwo thabarĩ-inĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, ũhũthĩri wa gas ũkagathĩrĩrio ta ũndũ ũngĩteithĩrĩria hanene harĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria ũgacĩrithia wa marĩa matũrigicĩirie. Unajua petroli iko na emission, iko na carbon. Gas haina carbon. So once we convert, we adopt the Autogas system and the Autogas market, it means ile carbon emission inatoka kwa diesel or petrol vehicle will be reduced in a high percentage. Na hiyo inatusaidia kwa sababu pia the climate, it support the climate change. Ile climate kama tulikuwa tumeanza kuharibu mazingira yetu inatengenezeka kwa sababu sasa hatutupi ule uchafu wa carbon katika anga yetu. Hadunia Kameme TV letu la kone Bataru wa Mwage. Tariki 23, tariki 24, 25 June.
kambuni ya Pwani Oil na kameme kayo ka muingi nitugacira matura ma Ol Karau kwanyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku nirakameka na njira njega o ati ndehithaga iria. Oho Pwani Oil ni makureheire supplement ta Ama Energy, supplement iria iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri na koguo ikongerera production. Rima tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turutonete mwene thini wa tabara ya kwibanga cokagia ngatho cia mwanya na no turathi na mbeko twikwira ni wega kuwicira andu othe arata aku na ringi muthuri ungienda kuwicira happy Father's Day na ithiro turathi twikwira muthuri wothe uratwirorera mundu wothe father happy Father's Day nigetha ukorwo kiugo gitamburu na njira cheka ni ngwite ngicokere kwina mundu tungethera tubecoro hanini tu aikone gwitikira kuya thimu yake inye *542# *542# acoke sagure kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekire ciringi 49 na arike wikira ciringi 49 ekire okay *542# acoke athura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekire ciringi 49 na arike gwika uguo nitukumunengera mbeca thwa kahinda gatari kunene no mbere ya tumwethete munjitikire ngoro gitambura andu maigana maratwirora muno happy Father's Day Karanja kwa gukumena njithe tucitagwo njure wa njithe wapa ukiga happy Father's Day tukwendete muno thank you wapa wikura mwena wa banana ni wikite wiri Reverend Kahiu ne kunjite kugeithie akujite mwatho manake ndakimenya ni mwathomire undu ucio ungi ngwenda gutambura ndenda gutambura mundu no ukorwo famete na mundu mathoma na mundu ni ukumenya ni athomire nowadays taru head degree iri gakurehe thina haya mundu igathomagira Harvard okuri mwagithomaga nau akaera mundu mokiruta wira riu tondu hakina wira ri tukamenya ni wathomire ngiraigire athi degree ri kiandiko yandikirwo degree degree ya funda thank you happy Father's Day to Dr. Bishop Kirago thank you for being a wonderful father and a blessing to our family we love you the district of Wajiro akena edhiria for happy Father's Day kule mwena wa Mugoiri thank you very much mudo wetwo happy Father's Day to Newikrif twenda hara mutumia wakwa ageithia thuri acio kumena wa Mungu-ini matongoretio ni Baba Beatrice wako thank you thwako iye kule mwena wa Mungu-ini nake again na happy Father's Day na reo the maratwirira muno tugathina mbako tukewamisha happy Father's Day nigetha gutigira ati maundu maka mothe ni makoro memega Davie korwo wina muhotani tunenge tumunengere mbeca ciake na ikondo na mbere tuthii na mbere na kuwicira nigetha gutigira maundu mothe mako makigacira na njira njega muno tukio nitugucokeria tukuiga atiriri Joe ni waigua Willy Kinyasho raiga uhoro wigie what a woman can do a woman can do better na akiana definition yake na kiugo ungiongerera ki no njuge atiriri rimwe atumia ni mabocagwo go step in hari maundu maria mundu rume abatie gwika na mara step in tondu he mundu uri abatie gukorwo anyitireire hau no akaga na as pichipini agatuika mundu rume ndangituika mundu rume tondu hakirio maundu maingi muno makiria tugire mundu rume tokiga mundu rume tokiga ati tondu ni urathio kiugaga kano guku riu wewe mundu rume ni kuri nginya majukumu mangi ungika thutha wa kwimenya wewe uyu tugire atiriri mundu rume number 1 na ni wega andu manyite ndadifainagwo ni indo irie nacio kana wira uria arutaga abojiterere hau uguo nigetha ngicokerie njuke nguhe ndenda gukuhe time yega gutaririe nyambe hana mbeca kwi mundu hinyire *542# ni hindi twajita muhotani wega tumunengere mbeca ciake *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 tunengere muhotani nigetha tumunengere mbeca ciake we mwega mwega muno hora waku mwega muno makiria we mwana kwa bũrũri witũ wa Kenya ndimona Naivasha riu kundu kuinyite *542# nego hinyite na pire mwe kana meri riu wahotana mbeca cigana ndahotana ngiri igana rimwe ria ithatu congratulations we Father's Day yaku ndĩkorwo ĩ njega nĩ njega yagerete muno makiria thank you Gerard na maundu mothe makwagirire
Thank you very much. Haya, ucio ni mwotani witu wa mbere wa mbeca na no utuike mwotani eko ni gwitikira kuya thimu yaku inye *542# *542# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na wari kiugo wikire okay mbeca twina nyingi muno cia kunengera umothe muthenya happy Father's Day onawe kiigue maundu maku ni makirubitio na njira njega. Back to Joe, tuguthie na mbere ku define mundurume adefineagwo ni kim tukugaga mundurume ndadefineagwo ni wira uria naguo nigetha riri na kau ni ga trend nyonaga gagithie wa migate muno gugatuika ati riu mundurume aradefinewo ni wira uria naguo that means riria wira ucio ugathira ni atiga gutuika mundurume hau niho ndirira twamba tweherere ati mundurume ucio ni atuikaga defined ni nyumba iria akite kana kana maundu maria enamo ati okoro ringi warora andu aria mwathomaga nao andu aria mwaceraga nao ukona maundu maria mutumia waku kana ciana ciaku no cithondeke we nduri mundurume that is not the way to go kindu kia muhimu muno ni kwamba kumenya atiriri the true definition ya mundurume niki na tugire definition ya mundurume ni kiria Ngai ekirite thiini wa mundu ucio kindu kiu Ngai ekirite thiini wa mundu ucio iheo icio no hoti ucio ekirite thiini wake niguo riu mundu emenya ari akanjia riu guikara toria Ngai angienda na agakua majukumu mawira maria Ngai amuhete. Number 1 kuri andu the role of the man number 1 is ni carrier wa seed riu ri korwo what a man can do a woman can do better ri mutumia ndakiigwo hau aciare aciarithie kana thugumi arugamite ni tindaguo guo kai mugire uyu is ni horo wa ma no because ni maragika uguo ni meke uguo nyamu cietagwo Susu Cup mundu aragura ai thi tutiriga nacio thi tutiriga na atari no teithio onge wothe ni riu ri ndu renda kundukania to point cia kundirongerera hinya ti point irongerera ti point irongerera hinya wa mana gioto ni atiriri mutumia ndangithuguma arugamite ni no mwaka mehete na igana thuguma arugamite na Susu Cup riu ri koguo mundurume to kiga na no ni hari majukumu maria kiga kiu gikaga gita matangikwo ni mundu ungi o wothe nikio turauga atiriri the man number 1 ni carrier of the seed na ungirora na nigetha andu manyite haria ndirauma ni riri hindi ria fara wendaga kunina andu ruriri augire twana twatuhituragwo ndaugire twatuiretu to ni amenyaga oraga kahi akiria the Israelites Aisraeli ni megutiga guciarana no akiuga twana hau niho Musa endaga gukuira kuragirwo koguo hindi ciothe nginya bururi kana society ya target the man kunina mundurume ni mbegu irahukia na kwa hukio mbegu mutumia ucio ona gutiri yani andu mundurume athira taru kwina complain mauti Kenya kirima-ini ati anake matirahikania ati gutiraciarwo ciana niki tondu roro iria mundurume ucio abatie gukorwo agika ni kwamba kwiriganirwo akaingirira maundu makamuremithia gwika maundu maria mundu nomo mundu coba abatie gwika koguo ri oguo Dr. Ravu arauga atiriri what a man can do a woman can do better but on this sense mundurume ni afero gukua majukumu mamwe abatie gukua mutumia ndangikiona mugiitiriro rui akirugame hau muigire rui no ni hari majukumu riu mangi maria mundurume abatie kurugamirira nigetha arugamie mucie wake macio mutumia ndangihota ona kurera mwana wa kahi hatari a father figure ni makireragwo na magatuika andu abata no umenye tiothe mahotaga gukura otoria ona mwana aciaritwo ni ithe hau na ithe gutiri ruru arapri guciarwo wina baba guciarwo kurerwo ni aciari akweri na baba wanyu ndararuta wira hatiri utiganu na mundu rarerwo ni single mother tondu kuri athuri tu makoragwo hau tu muthuri ndakauga undu ndakaria no niki kiratuma ngurie ngwire ngugi niki kiratuma athuri makire athuri marakira number 1 ni undu wa kindu twetaga resources tondu twamekirwo to understand riria wagambia nduri na thauti that statement patri ni ma
tondu haria hatari mbeca hatiri na thauti no mundurume thau thikiriria no mundurume na haha he undu wa migate ugire mundu uri omenyaga bata wa muthuri ni uri okwirirwo ati muthuri ucio no akorwo na hatiri maundu maingi areka no ukorwo ari okuu no mihibuto arahiuria kuu arangi makiambatia brotwe no mibuto arabatia no he maundu matangiingira muci ucio muthuri ucio ona mikora niko guku no gukora muthuri thank you ona ngigwatire wira ngiarutaga nyita koguo ri muthuri uyu ona okorwo ndari na maundu maingi areka ri hari ona itemi aranyita na tungikienda muthuri ukirugamite ithenya-ini riake muthuri wiiguite muthuri uratika muthuri uranyitirira nginya society he leadership ucoke umenye atiriri na muthuri utwiroreire no nyende umenye uguo kuringana na uhoti uria Ngai ekirite thiini waku ri na mundurume adifainagwo ni maundu manari ni hari kindu gitagwo hinya wa mundurume gutire mundurume utari kawega gake gutire mundurume wagaga kaundu kega ekaga no akorwo he is not a good father but he is a very good husband we wanaigua ginya atumia aria makomplain makiuga atiriri my husband was a very good boyfriend but a very poor husband we ginya mwathie kundu ona muhikanitie wewe gutiriti atumia aria angi kuu wega ginya ne gumakuira mai agika maundu no ake ndakuagira no ake thon ni atwikire mutumia he is a poor husband but a good boyfriend a good boyfriend a poor husband na nikio ona gatacenjirie riu ri kiria inyu mutamenyire ni riri mwabatie guthi na mbere na lifestyle ya boyfriend girlfriend ona no muikikanie muikara kwake no rogikara yake muceranagira wanyita ugacoka ukona muthu kugo gutire mundu agaka wega gake ugacoka ukona ungi he is a very good provider mundurume ucio ni mundu wa gwituma ni mundu gutire wira atangiruta ta wa migate ciana irie na inyue na maundu maria mangi mekike no mundu ucio okay butima wa migate ena kawega gake ndakiagitio kawega gake no ndagite awonje ena mauthie namo hena maundu maingi areka wega no ndagite kaundu kamwe karamuguithia ndubatie kumodifine na kaundu kau kamwe atarahota gwika ati riu turi ucambitie muthuri waku ati tondu ringi ni aremwo uriri na ti hindi ciothe akiremwo we appreciate kau kanini ahotaga gwika ona uri mwahotire ndwambe mucokerie ngatho ni ndu ario ya kuheithirie nginya ciana mu appreciate ni kau arahota riu ri uyu ura provide ri akaremerwo ni gukuri gutiri mundu hetwo indo ciothe na waria maremaga tari mai marenja na gutiri kindu marehaga muci kindu by the way toru esdegia mbeca ciake zi thiini wa hawa ingiraga iro cia raruta ginya mundu ekirage mwana wene mbogoro hatiri undu areciria hatiri undu ungi areciria ndara provide ndari na roni riu ri ndirenda kuga atiriri o mundu riu we wita mutumia ukamenya atiriri strength cia muthuri wakwa niki weakness ciake ni iriku ingihota atia kumuteithia kudiru na weakness ici ciake ucoke umenye ni hari riri ni hari kindu kingi twitaga limitation muthuri ucio ena weakness no ari maundu mangi twitaga limitation ni maundu onake angienda gwika no ndari no hoti no ende akugurire ngari but for now ndari no hoti ucio no ende agutware handu no ende athi kwanyua karaci no for now ndaikaire tiga kumwita Boko Haram especially kahinda-ini gaka ukimwiraga ati ni mukombi njaga ciugo ingi athuri maretwo ni ciugo ndito muno riu angwiririe atiriri arerwo arume arangi makiambatia buroti we ni buto rabatia Pero me futo rabati, agire buroti rabatia. Agire buroti marabatia. Riu maretwo mukongi nya kombia nui. Tigo ngoroiga ati mukombi wa njaga. Riu ri ukamenya limitation ni mohoti mari kwenamo nigetha ndukae kumujaji no hoti atari naguo na andu ni gukura makuraga na magakurania. Number 4 ni hari kindu twitaga thorn in the flesh. Gutire mundu rume utari muigua nyama-ini ciake. Ona we naguo mundu wa Ngai. Ona tari riku. We ndirona tari ku confirm.
no nginya ndũngĩikara oro ũguo ningĩ mwahetũkana na kwĩ mũndũ mũihũrie na roho nĩ aragia na thiomi nĩ erutagĩra wĩra-inĩ wa Ngai no mũnda ndahetũka ũguo no nginya na ndĩrakonfirm maũndũ moru akonfirm ũcio nĩ dada kana nĩ brother ũguo na gũtirĩ ũndũ mũnene nĩ mawĩko ma Ngai arenda no ona mwathani ndakiugire atĩrĩrĩ baba igũrũ ndakiuga na nĩ wega mũndũ ũcio na ndarĩ na ũru na mũndũ no nĩ arĩ ona maita marĩa anaingĩria ngari mũtaro agĩconfirm nĩ maita maingĩ mũno maita maingĩ ona anagũtha ngari ene tondũ ndaramenya ngari ĩrĩa yuma mbere nĩ ĩrũgamire we nĩ gũconfirm agĩciria ngari no ĩrathiĩ na mbere nĩ gũkenerera ũmbi wa mwathani atĩ nĩ ku appreciate ũmbi wa mwathani ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ we wamenya thorn in the flesh ya mũthuri waku rĩ ukamenya riu ino ti kindu ingihota gucenjia weakness no deal nayo limitation no mugeri ku improve tondu you break the limits kwina mundu onaonaga muthuri wakwa limitation yake ni finances agathia akamuoera roni akamwira dress ya twikiona kana akamunyitania na mundu akamwira rutai wira muna iyo ni limitation ni mwagutha tondu he mbeca ciroka no thorn in the flesh there is nothing you can do about it kiu ni kindu mwefundithagia guikara nakio tondu muthuri wakwa ahana ona no nari tondu muthuri wakwa ndahotaga gwika tugeretie nginya guthi kwa ndagitari wa mandasho ri tuthiete kwa ngesho tugathi kwa tumwiraga u Krisi tugathi kwa Krisi wa Wambui tuthirite na ario a Wambui othe na gutiri uteithio turona ario ario abo yothe gutiri uteithio turona na ngesho ni ndakugeithia hari rimwe na Chris riu ukona atiri mundu ucio ri he maundu wita mutumia ukwenda ku accept nigetha riri ndukae guthiaga na kuu ugiciragia guthie nja tondu he kindu retha na ndurakiona we wirute kuigana gutiri mundu uri wakua ni kwaga kindu kiu okay na ng'ano icio muthia kurikanira na kumukiranaga waku uri arakugithia mbukike maundu macio no mathukagia ihiko we iganira oko ni kamwe iganira na kau kamwe na wire mwathani utugi wake kuiganira ni mere kwase maugithagia andu mbutuku matuku maya mathirire na maroni na economy ino koguo enda mundu waku nduri ucio na wira to research athurube mena maundu maingi muno wa migate na maundu maingi muno njuge riri ikarania na mundu waku uri hana na Uncle Sam Samuel Mugo wa kuria kundu gwitagwo Komothai Thuita ni araturira mena mutumia wake Uncle Sam ni anjiraga akanjira we ni amenyerire guikara uri hana na akanjira ona mwendwa wake ni maiguithaniirie hau mari na miaka ĩrĩa menayo maikaranie wega mena thau matekugiana utikiru kingi maretha ciana ni magĩire riu ni makoranie wa migate roneka toracunga uhena undu kwenda kuongerera ni uhoro ndirathikiriria na I'm believing you take uri mundu menyare challenges nyingi muno no gakorerera atiriri gatagati-ini ka maundu maria ringi areka maga kuingira na uria areka akaremwo nginya ni kwiyaria nginya hari mutumia wake ni gwitigira ringi repercussion to ndaramenya uria ekwirwo no gakorerera ringi onokoro eno idea angiuga ri ugakora kwina mundu uramuhuthia ciugo ciake ikorera thita mathigumo ma muriu ugakora mundu ucio ndari undu ona omwe angiaria uiguo na mundu ucio ri Ile toro athuo wa mundu ngibathi nikimekaga ndu mamuri athiaga agitugugaga mathia ndu mangi ni menjaga karima kana agitwire arakimaanisha atia tondu etoguo no gakora ndu riu ri ugukora wo kambira ri umuthi wagora mundu ucio ndari kiuga angiuga kioiwo no gakora mundu ucio riu agacoka thi muno onena ciugo angiaria cingiteithia tondu ndari kindu ugakora mundu ucio ndangithikiririo na ni horokara urakora nginya mandiko magai muri gati ni kwari itura rina kwari na mundu muthini no ni ahonokire itura riu no ndari undu ekirwo tondu ari o muthini ni kurabatarania mundu rumi uyu ni arorwo na njira atiriri ni mundu murume na ni kugimara kwa mundu metigataga ka maguru ni gatagati ka mutwe ka matu mundu ucio gakorwo atiriri hakiri ciake ni ira function wega kana ni iraruta wira wega ona maundu maria egukorwo agika ni meguteithiriria na in fact gatagati-ini ka maundu maria mundu rumi ucio akoragwo agika na ni nguga na ni ngucokera ringi ni gutaraga nyumba yake kumihoyagira kumirathimaga na agakorwo ni ara provide kuringana na uhoti uria
naguo tondu mundu mwana uri ungi ndegwithi gukiia ati nigetha akenie mundu aca reke arekwo aikare na njira iria yagirire na atige gutinda agitindikwo muno na nikio rona nginya in fact arume aingi ni maranyitwo ni thina wa pressure ni maranyitwo ni thina wa gutengera gwa thakame ni tondu wa mundu ucio gukorwo ati ni aratindikwo na mutindikire wa iguru muno o toguo kugite ukihitukirira uguo igatiri muturire ni muritu muno the economy that we are in ni nditu muno no riu mundu rume angeka kuheo chance nigetha nake onie atiriri ona kurituhite undu uria ureka ni uratukenia ithui tondu ku appreciate mundu ucio kana kumuyukia na gukenerera undu uria areka ri ni gutumaga mundu ucio akahota gukinyukia na mbere ndirutaga na aciari aria marageria ciana ciao ciugo cia kirathimo mwana agithie thukuru akerwo ni ndakurathima ni ugatuika mundu munene ni ugeka mwana ucio athiaga eyuritie muno na agathia gathoma na ageka maundu maingi muno riu onake mundu rume sometimes thiini wa mundu rume ri ni kuri kahii kanini thiini wake na thiini wa mutumia ri no kuri kairitu kanini thiini wake kendaga gupampo ni gagakionanagia atiriri ndio kuo na no turathie na mbere ki wega uguo mundu rume ona kiroragwo uria ringi andu mangiciria ni atige kuoyo na indo iria ena cio tondu indo ni ithiraga no ni uyu atiriri mundu uyu eho na no atutare na no atuteithie na ni warie ciugo njega muno igatiriri ati mundu murume ni ukoragwo akuite mbegu ungicuthiria taruora riri mundu ta Ibrahimu ena miaka 100 ri ni aciara Daudi nigetha metikie biu ndari muoyo tondu nake Daudi hario weakness iria kiwio nayo ri mamureheire muiritu gathirange aga gukahutia niguo mamenye na mundu uyu ni madari muoyo tondu riu nake Daudi no gataragiria muiritu ucio hanaga atia na ari muthaka na ari gathirange ni muiritu mwega warehetwo nigetha ikare hau he Daudi nyondo irugamite uguo nyondo irugamite ta itimu ria mumathai nigetha na ari Daudi aroroka na ni agwika hau ni ometekiirie hau ni omete we adone hake ni akugi iyo ni muroneka tare kirikandiro kianyu murandika no ni mwana mwari ni mori ni kamori kego guo gatari gathina ngie ni ndegwa ngikora mwana ucio kuongerera ciugo inyuĩ ora ithuĩ tũrĩ andĩki mbere ithuĩ tũrĩ andĩki oigorera athi mundu ucio hindi iria atwarirwo kairitu kau nima na ndukae guthaka na mundu urageria ati fiu ni mundu uronekana ati matura macio ni ameririirie muno ni amendete muno na ndirenda gukwira fiu ngeria mananga iro turaga muoyo koro maundu mangi kana ciega ingi irutagwo riko kuri arume matangiri ciara na matingiri moko mangehie moko mathire ni undu wa gucienda muno na muroithu itu nari wega igatiriri ndungikua ni undu wa ni undu wa kwaga ndiga gwitigira uga wega ni undu wa kwaga tutufirio no riu ri ni kirikana na ni uge wa Ngai ati mundu rume ni abati go satisfy na maundu macio but we come here Daudi arareherwo kamundu kairitu kega karungaru nigetha arorwo biu kana muoyo kana ndari muoyo na riria ararire gugikio guo tondu Daudi ndangiararire nyumba imwe na mundu wanja nage kumuturuma uguo ni kuo wio riria agire kumuhutia ukimenyekana nima uyu ndari muoyo so ndira kuga atia mundume ona kikoragwo na weakness make mari angikorwo na mori ona wita mutumia menyaga ati ona ni rika weakness gaku kiririria mundu na muhote kuingira na muhocane nigetha muhote gutwarana nigetha muhote guthondeka muturire na nigetha mundu rume riria ekumucio cio ri akaiguaga ni baba wa ciana ni muthuri wa mundu no ti mundu ucio ragia ati riu wewe mundu rume wanginya namba cigana na yuathaci ka urendaga namba cigana utaragithiite gukioya no ko ni kurera gike uragete guthi guikia kure ni kiwoe yeo mundu ucio mwacemanirie nake ri mumeke mundu rume mwega tondu nake ne gukumake mutumia mwega ona yo githi na njira uguo ndothe makonaga wi mutumia ngatha na nigetha uhoro kinyanire wega uria wagirire so mundu rume ni abatie gukoragwo nake akimenya atiriri kwina maundu maria nie njagire ni gwikona itekwirwo na tari muthenya ungi niguo ndireraga arume handu ndirari ndiramira atiriri arume ni kuri hindi maguaga kigeranio flat completely mundu rume agatura ati gutiri undu atekaga ni arihaga school fees ni eka maundu maria mangi ona biri cia nyumba ni arihaga no ona muthenya ono omwe ndagetha a single day athie nginya thukuru na ari agacerere ciana ciake ona kana anengerane school fees mbere ya ciana oige thiurie
ugakora atiriri riria ciana icio ikanene hari ni ikariga gwa atiriri baba atwikiire ate ona okorwo ari kwa tuonaga na kio gya guthi gwetha wira atwikiire ate ngakimera atiriri baba mwega nigetha wonekane wiku ri itikagira ona guikara thi na ciana ukamoragia school fees ire riu ni mbia cigana ni ngunengera mamu wanyu mwana ucio gaikara akimenyaga ni baba urekire maundu macio ona akorwo ringi tuo guthi gwika atia if not so eti account ya ciana ya thukuru pay the school fees mwana ucio komunengera rithiti iyo nigetha ona wakura nigetha mundu mwana ucio akaririkanaga my dad did this and this nigetha ugakiganagwo ona uganagwo nginya wi muoyo na ona wahuruka andu magakuganaga na ciana ciaku gakuganaga uguo baba ni atuike baba mwega tona gukunja toguo tukwiragwo ati ugapampaga atumia aria angi na kuunja no gwaku nyumba uhana kabiribiri karia gakanugu andu matingikwenda ni urio mathini no matangire Ngai ni ateithie arume na tondu Ngai ni endete arume ni ngwenda arume ari othe maratuthikire muthenya wa umuthi ari muthenya wa arume mwitikire gucenjia na gucenjia ti gukiga hena ograthi no statistics cionanagia ati athuri ngimu ni makuaga mbere ya atumia ao that is the statistics no ngithi kwa nyuke cagi ni wone atumia aria akuru mari okuno maroiga nijitagwo Josephine wa Kamau wahurukire miaka 20 iyo miaka 30 na mutumia ucio no arathie na mbere wega you know what make you think men die ari niki gitumaga kwina maundu maingi muno matumaga athuri makue mbere na ningwenda gu challenge athuri hwaine wa umuthi ni tondu kindu kimwe kiraiga athuri thi ni tondu wa kuingira na kindu gitagwo macindano na reke njire athuri haha tiriri muturire uyu turi naguo ti macindano turi kugutiga kuhanyukania na arume wenzako ati to nironire Jo Wisdom ni arambirie gwaka na ya wambie guku hakuhi nginya ni uguthe andu ngeta nigetha na ya wambie gwaka to nironire wa migate ni agurire ngari njeru nawe riu haha andu magite thayu tondu urecirio uria nawe ukugura ngari njeru na kiu ni kindu kimwe ngwenda athuri twimenyerere muno tuhoro cio wa gukorwo na macindano tutige na no wega tuge atiriri ni hari kindu twitaga healthy competition na unhealthy competition. Healthy competition ni macindano maria ndirageria gwika kaundu nigetha hote ga gukura. No unhealthy competition ni hindi iria uracindana macindano ti tondu hena kindu urenda ku get no ni tondu urenda twaiguo thiini wa kagira ni na Jo Wisdom Jo Wisdom ndegũkorwo ri iguru yakwa tugukorwo either we are at par kana nie ni gukorwo ndi iguru yake koguo nikio ndirageria gucindana nake na no wega njiri arume maundu matatu I call this 3 A's hindi iria muturire wahana kora kuhinyiriria no wega tugeciria ni tondu tungia gwika maundu ma niho twikoraga tukigwa kigarathi no undu wa mbere ni hindi iria maundu marituha ukagia na kindu gitagwo gwitikira kana ku accept weya gukorwo ukoretwo uri CEO weya gukorwo ukoretwo wina biashara nene weya gukorwo no ukoretwo nginya wi celeb then maundu ni mathi uria mathie no acoka nathi but handu ha gwitikira urathi na mbere na kung'eng'ana koguo there is a certain lifestyle urakoragwo uri nayo ndurenda guthie thi urenda guthio na mbere na kuikara hau but you cannot sustain that kind of lifestyle na hano wikoraga ni tondu wa maundu macio ugakora muthuri ni ambia kwenjera gafuri ga kindu gitagwo mathiri wambia kuingira mathiri-ini ni tondu hena lifestyle urenda kuiga but in the real sense ni ugwite kirathi kiu ni uthiite thi na kindu kiria kingituteithia ni uhoro wa gwitikira hindi ria ndona haria ndirari ni ndiracokire nathi reke nyambe njitikire because the moment ndetikira ni nguhota kwambia gucenjia ni tondu hindi ria ndetikira atiriri ndirari na biashara nene na niraguire ni kuga atiriri ni hena maundu njaguo ni gukorwo ngicenjia na niyo iguturehe nyamu yake ri kindu twitaga you adjust kwa adjust ni kuga atiriri ni tondu wa wira uria ndirariri ni ngira affordire guikara runda nyumba ya rent ya 200,000 mweri na tikindu but right now biashara ni yathie thi I need to adjust na menya atiriri ona thuri aria maikara Kasarani no andu na mario muoyo na ona ndandora ndugwete ndandora
ndakuite na ndakuite na nikuo ndurite tauro yare ha nyumba ngiri 3 na nikuo ndurite tarore azomokete no menya ne kure nginya nyumba cia 500 na ni nyumba njega yes mundu wa Ngai muthuri uyu ngiumira ha mucemanie ha Koinange street very smart man mundu very smart no is you know adora muthuri uyu ndungicirie no adora and so that is what we are calling we need to adjust yes twitikire ati haria ndirari kihondi ciana tukang'eng'ane kuoya maruni kana kwendia indo iria urari nacio nigetha uthithie na mbere guthomera thukuru Brook House ona ithuĩ twathomeire polling station na nĩ ithuĩ atuikaire ite ici andũ matwĩroire tukimariria turariria ma professor tha ici na ithuĩ twathomeire polling stations no anyita uguo nĩ kuga atiriri mwana ũcio no ngĩmũcenjio mũtware thukuru ĩngĩ ti atĩ nĩ egũtuĩka atĩ hena kĩndũ gĩkũgarũrũka apana so we need to adjust and the last one okay megwete nega tucoke nayo the last one kido gitagwo advance ugo ni kuga atiriri muturire no nginya uthie na mbere kuga biashara yakwa ni yagwa ri ti kuga Will Kinyashi ni athira kuga wira uria ndirarutaga wa migate kuria arandikitwo ni afutu ri ti kuga muturire wake ni wathira there is life and so life must continue. Okay. And I want to challenge all men where ukoroni urafutirwo wira ndwaikare nyumba kwire hau move out no thiwe the odo wa gwika because life must continue. Thank you. Life must continue. We have ugonega no sokete the kemu kana kwenda kuhe pesa draya na pesa ole hau ukiwa ndo na pesa hoya thimu yaku inya *542# *542# ucoka thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 na wale wikira ciringi 49 wikira *542# thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 thutha wa kaida gatare kunene uka kunengera mbeca Nega gwikirete kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka muingi ni maragucera maturaini ni meko magicera kundu gwitagwo Oro Karau o ringi kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka muingi ni meko magicera matura ma Oro Karau makijitene na arimi ari othe mako makiga ng'ombe cia iria ni tugoka ukuonia njira njega ya ukamana ugitumira maguta ma Sawa Milk Jelly maguta bara makoro mari soft na magatigira ati ng'ombe yaku ni yakamika na njira njega na ningi ndina hitha iria oho ni tuko twikurehera Ama Energy ino ni supplement rehe ya ng'ombe yaku hinya na supplement tege ng'ombe yaku gena hinya wa mwiri uguo ikongera production kugo tariki 23 na tariki 24 Pwani Oil na Kameme Kayuka muingi tuko tugucera matura ma Oro Karau nigetha gutithiria uko tukikuoni horo wige Sawa Milk Jelly na Ama Energy twetikire tambe twikira nini tu nitugucokeria tuthie na mbere. Kameme TV. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Gharama ya mafuta inazidi kupanda na shinikizo ni kwa wanaotumia magari kwa shughuli za kila siku. Nashaona tofauti ya kuendesha gari ya mafuta na gari ya gas. Lakini sasa kuna uvumbuzi unaoshika kasi kwa hisani ya Autogas. Kutoka niwekewe gas niko na miezi 6 sasa. Na kutoka nianze kuendesha gari ya gas naona iko na faida kubwa sana manake gas ni nusu ya mafuta. Magari mengi yakiacha petroli na dizeli na kuhamia kutumia gesi. Pahali nilikuwa natumia petrol station nikiweka mafuta ya 4000, sasa hivi ninaweka 2000 na chapa the whole day. Lakini je, teknolojia hii ni salama kiasi gani? The safety of this system is too high compared even for that of petrol. Na inaweza kuwa mustakabali kwa usafiri nchini Kenya. Tunafaa kufanya kitu inaitwa education, just basic education about autogas na to make sure kila mtu ameunderstand. Usikose makala maalum kuangazia swala hili Ijumaa hii saa 3 usiku kwenye runinga ya Kameme TV.
tariki 23 tariki 24 na 25 June kambuni ya Pwani Oil na Kameme Kayuka Muingi nitugacira matura ma Ol Karau kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na matigagira ati ng'ombe yaku nirakameka na njira njega o ati ndehithaga iria. Oho Pwani Oil ni makureheire supplement ta Ama Energy, supplement iria iteithagiriria ng'ombe yaku ikagia na hinya wa mwiri na koguo ikongerera production. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haya, thank you. Toka gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twari tamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibanga. Ngwiraga nitucokagia ngatho ni tondu wa wendo waku ri uthie na mbere na gutunia. Tuthie na mbere na kwaraniria haha ni tondu nurakimenya andu no wega maikare makiaranagiria. Na nijio nawe ku no uthie na mbere ukokiraniri na mundu muratwirora hamwe nake. No ne ngori kendagia tugithie na mbere na gutwira ni wega ukorwo uwi thiini wa mutaratara ati no wiyonere kanyamukira tabara ya kwibanga. No oire thimu yaku inye *542# *542# ucoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 na warikia wikira ciringi 49 wikira okay *542# uthure kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 49 na warikia uguo wikire okay. Ndero twina muhotani mituro tumunengere kanyamu gake nigetha tugithi na mbere maundu makorwo me mega na ni wega tukimunengere mbeca cia KDV nigetha ikare nacio. We mwega? Uhoro waku? Ndewega bio Mr. Ona nie ndi na uru wa njiro itui. Happy Father's Day ni ukienditheirie andu Happy Father's Day. Ndemenditheirie muno. Mundu waku ni umwe wicire kana ndigana na ndeto icio? Ndimwicirie o ndokiroro uguo. Ni ndigiriganire ni kumwicira. Ni wega umwicire tondu ucio niwe waku giki ni kirindi. Ndakwira ni ndu wa maundu gutigana. Na ucio niwe mukenaga nake. Tukenaga turi ithuire hatari wa gatatu. Na kungihoteka heo gathigu kwa rumetereire Ngai tondu twetereire mwathani acoke ndu no wega. Nima. Riu ndio kunyite *542#. Ndi ndiko inyite. Waota na mbeca cigana? 130. Ngai witu ni akuririkana mwana itu. Ndakwira no nginya ritungigana na mundu wakwa. Maundu mothe uregeire haria mundu waku. Hau ucio tutingitigana ro uguo. Oginya tugane turumure itu. Ndakena muno ndaigua kuu thayo no ihurite kwira nikuo mwathani egwathiriria kirathimo. Kuu nikuo hari na andu eriri. Kirathimo niho gikoragwo bata munyitane na mwende Ngai. Maundu mothe makagirira. Ndakena muno wanjiru itu. Ona ni ndakena ndogo murathimwo. Asante sana citagwo Alice ni muhotani witu wa mbeca na we no utuike muhotani wi uratwirorera ungiathime yaku inye *542# *542# coke thure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikia uguo wikire okay *542# coke thure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na warikia uguo wikire okay. Jerry wa gathuru wi kuna free wa Dubai ni raturera muno na indu ingi muno marathi na mbere kumagitore maraturera muno hagacokia ngatho ni tondu wa wendo wanyu muno uria uthiaga na mbere gukorwo gitukinyira na tugacokia ngatho. Joe. Yes. Maita maingĩ muno hingo ciothe nĩ mũndũ meragwo ndabatie kwaria ndabatie gwika but umenye matuku-inĩ ma tene mũndũ mena hotaga ku navigate tondu ena mĩgũnda na ena mbũri na ena kĩ. Nowadays mũndũ megũkorwo atĩ ukire atĩ ndahota kwaria nĩ ekũgerera maũndũ maingĩ mũno na ngwĩciria nĩkĩo gĩtũma athuri makue mbere nĩ tondu wa ma pressure na cukari agĩthiĩ gũthimwo ndaramenyeka nĩ mũrimũ ũrĩ nako tondu athuri aingĩ mũno makua nĩ heart attack nĩ kũmaka. Rĩu you know mũthuri nĩ abatie kwĩingĩria thĩinĩ wa program cia kũmũteithĩrĩria gũkora ona kwĩyaria hĩndĩ ĩrĩa mathĩna-inĩ. Reke njuge atĩrĩrĩ Ngugi na ũnjĩtĩkĩrie nyambe ndambũre mũthuri wĩtagwo Kanjũra kana John Wainaine harĩa Lanet Umoja. Mũthuri ũcio twendagia nake maguta kũrĩa pipeline. Nĩ mũthure kana nĩ kwĩnjindĩkĩrĩa tani? Nĩ mũthure, nĩ mũthuri wa gĩtĩo mũno tondu in fact tũmwĩtaga mũthuri mũũgĩ.
niwe muthuri uria wandeithirie nginya ngoka kuhikania. Ucio ni muthuri mwega. Ni twathiaga kantini kuria pipeline akanywa cai agoka akandigira mbiru akauga hatire bithi ndirariha ndihe cai na akinjira we urega kuhikania niki nduhikanie unjire nguhe mburi utware kugo he is a very good man etagwo Kanjura Wainaina ni ngutite muno no wahikanirie ini na ngiria ni urona tande mundu singo nie ni menya atiriri indo ndonginya story to be riu ni bwega ndahikanirie na ndageire people in fact tukwaragia muthi na Kanjura kamaka muno aiguite mundu uria hindi yo mandeithagia kuhikania riu mwana ona ni thukuru arakirika. Yes, those years. So I appreciate him, ni ngumwirite ni muthuri wa gitio muno ucio. Njoke ndambure muthuri ungi witagwo Dan kana Daniel Karanja kuria Gicaraini Catholic Church arutaga wira na self help group yaku kuria Kikambura turai na Keira na ni muthuri mwega na CEO na chairman wa witagwo Joe Margaret inyuothe Ngai amurathime ngeithi icio ni ndakinya wauria kiuria woria atiriri mundurume ni abatie kwiheana kuri programs iria cingimuteithia ku overcome nyambe njuge atiriri ngugi kiria kiuragagia mundurume research yekirwo ikionania ati out of in fact yaugire out of ndiradikana the numbers wega no riri yonanagia atumia aingi nio makoragwo na depression gukira athuri no athuri aingi muno nio makuaga na depression wanyita hau ati atumia aingi nio makoragwo na depression makiringithanio na arume no athuri nio makuaga atumia matikuaga ni depression ta athuri ni kuga atiriri atumia ona mena depression ri ni mahotaga kwiaria na makeiturura na makahona mundurume ona nambe etari nene muno ri ni undu wa kuremwo kwiaria ni makuaga andu aingi muno tuga atiriri ni wega wita muthuri umenye gutiri undu uragerera hatari mundu uri wagerera maundu macio uragerera managererwo ni andu in fact toe wi wiki na a problem shared is half solved na tugaga uguo tondu taru ona kwaku kungi urathitima uhingure katini uguo wone nginya kwa neiba gutire wiguaga gikeno wagia gikeno ta wahotana tondu menyaga thina wi kundu guo tondu wamenya to gwaku no ngihingura wone gwaku kungi guothe kwina thitima ni wanjagia guthinika ndenda kuga atiriri no wikare wimenete muno na winyararite muno ni gwiciria we no we wina thina no riria waria na mundu ungi waiguo na gwaku ni kwega uhanaga ta mundu utari thina njuge atiriri uhoro uyu wa gucia hena muthuri umwe watuire handu karia-ine miaka 38 na mundu ucio atuire karia-ine kau ehokaga ati ni akahona no hindi imwe Jesu ni okire na hindi kiria kimakagia ni uria acokirie Jesu amuria kana ekwenda kuhona augire ndire na mundu you can imagine ati ndire mundu miaka 38 uturite ha githima-ine na ni mundu wagite kaya andu anyu mari kwa andu a family kaya arata mari Fred make mari ku mundu wa miaka 38 guikara hau ni kuga atiriri 8 years hena bara urarua as a man no wongerera atiriri kwena 38 ku ndathite hau na 38 of course ringiathiete hau na miaka 18 yes kugwe na miaka 50 kana 70 mundu ucio anakuhikania ndahikanitie ni mundu ubatie gukorwo akiriha igoti ni mundu ubatie gukorwo nginya agicagurwo mujumbe wako wao no riu ni undu wa guikara haria na thina ti ati ni muraika augire muraika ni okaga akaujuga mai maya o hindi no andu mokaga makarikia andu ao makahona ni ngatigwo haha ni kuga atiriri hena mundurume uratwirira utuku wa umuthi na thina uria uragerera ti thina strange ni thina ungeria na mundu na uone uteithio no kwiiturura no menye naye mundu uria ureiturura kuri we no tondu kuri andu aingi muno mathiete makeiturura kuri andu makamatikira advantage andu aingi magongeirwo ni mathina mathiete kuheana na we mundurume reke nganie thamburi ya arume itari na mitugo urathie gutara mundurume uria ungi mbere ya mutumia wake ukimwiraga emenyerere muno nginya muneage ngiri hau mbere ya muko ukimwiraga na mbeca icio huthire wega mbeca itironeka raithi na mutumia wake hau kune kunina mundurume uria ungi giciaca ni kumunina ndubati guteithia mundurume uria ungi mbere ya muka ukiraga mutumia na in case of anything no uhurire thimu
mundu ucio no atharuria mucio ucio ni mundu urenda gutunya mucio na nikio arume ingi marakire na maundu tondu mundu uria mathire ugathie ukera muthuri murata waku mandacio ni makuremire ndurahutia kire mathiko icio na gutiri undu urahota ugacoka athie agacamania na mutumia waku amuragie we sawa we na mawe sawa we niki ndorata he kaundu taraji na tukire kuo ndukagera maundu maritu twi guku andu ni guteithania mateithanagia na to nginya ugithi ukiugaga riu ugakora kwina arume angi riu maratake advantage na ngai angikuhe mbeca utikire mundu ungi advantage tondu ndaciri ni ukariha thogora ucio tondu what come life is like a nickel, it gives you back what you have given to it. Uimenyerere muno koguo ni hari undu ucio wa gucia ukamenya urashia nao no kaget mundu uria wagirire na ngai ndangikuima mundu ungihingurira ngoro na muteithanie mundu uramenya ndegukujudge mundu uramenya ena interest yaku ngoro-ini mundu uramenya onawe angikwama no uke umukwamure ni urafatara gukorwo na a like minded person mundu uramenya ati thiri ciakwa ndikuhe mundu uyu turari mucamanio handu hangi na turoria thuri ni igana mena andu mangiro undu majority of them ugire ni acha nikae na shida yangu tondu mana twika double cross ni mundu mana share ukera mundu kaundu ugacoka ukaigua ndeto icio ni irario na njugaga atiriri ungiigua fiu no waga murata ungirari ndwethe counselor look for a counselor na counselor ni mwega tondu riri ni arabaidwo ni kindu twitaga confidentiality ati kiria mwashare ndegukiruta na kuuja koguo ingikwira we mundu rume etha nafasi ya handu ungishia na mundu hena athuri angi njitaga athuri aguruki o mundu ni arabatara gukorwo na athuri ungihe murigo waku na makue he maundu matangicovo ni mundu umwe it is true maundu mendaga combine effort taru gakorwo mundu uria wakuitwo ni andu agithie you know makiambura mabati mene ni kuga atiriri no ngorwo ndina mathiri ngorwo ndina roni nginya rwa milioni na nuthu na inyue muri atatu munyitane mugi atiriri kari mbeca cigana icio turi atatu akiri ngiri magana mana tutithie twire mundu uyo no korwo tha ici tutihana tumwire mbeca icio tutikamutunya reke mundu tigai gutaha mundu uyo nyumba mwamutahaga ikareko you know ukona mwanyitana ri ni muragia thauti na mwagia thauti ni murathikiririo ya mundu mwethiagirwo thabari ya mundu mwethiagirwo gutuka tiga guikara ta mbogo ya ndwiki we turaga we wiki ate nginya ni urathi handu kanyitwo msako tuku uikara utwaragwo nginya rimadi rumande thiko na gutire mundu uramenya wathire ku andu after 2 weeks niguo marorania ni mwire igana ni ona ndi mwirega mugathi kuria muka amwe ngai anyitirwo mutioi tondu ni mundu kuikaria ni mundu tanyitanagira na andu njoke njugi uguo ngugi unjitikirie njire athuri aria maratwirwo muthi uyu ndukanae guconoka kwaria kiria kingoro-ini yaku ndukanae guconoka kuga maundu matirawa kana ni uthiete thi ndukanae guconoka kwira mundu wi muharu nie ne a group of men moe mathina makwa nie Wiri Kinyashi no ngwire ti andu othe ngombaga mbia no hari andu ngombaga no wega andu aya maigwe nitukombaga na wa mbeca komba ni nie ti andu othe tondu rimwe ni gukomba ti andu othe ni ndu andu rimwe monaga mundu makona ta aturaga mbeca-ini rimwe nginya ni ugiaga rimwe no ugie na thabari nginya ya guthie kundu na nduri na maguta ma ngari urenda ta 10,000 kana 5,000 na nduciri tondu andu makina maundu maingi mareka me there someone I don't call anyone hari aria horagia tondu he mundu njui ingihurira eguthi kunjambia kiuga no ngimona TV-ini atarani mega tu na magoti na matire ganya andu aria angi makiambatiria ngoroba guku no mifuko arambatiria na matire were mubuto abataria no ngimona ndingitikira hari aria nie ngombaga na ni moi ni twaragia language yo ya mbia tondu those are close friends of mine na mundu ucio ona in fact no akorwo na ndari anjirehe ndagika 10 etha mundu tondu nake nio ndire gutire mundu ngingithi gukombera na andu acio kingi na ni ndona mbeca ngariha ni mutugo mwega wa kombo kariha the Bible says that the wicked borrow and they do not pay andu aria aganu nio makombaga na matire ni wega kwihokeka na mbia no gakoragwo tiga gwetha tu murata mwihokeku ona we wihokeke kuri arata aria wi nao taru no njende gukwira undu mwe wa muthuri uyu ugwitwo Dr. Love muthuri uyu ni twethanaga nake
nä ikaikaraga akahå rä ra thimå akanjä ra wä ko akanjä ra ndärenda tå nyue cai na hatirä kä ndå tå rarä rä ria nä ekå rä ha å nä må rä hi no ndägätanä cai nä ndikoragwo ndä ho nä getha nä wega ngä we ndikoragwo niä ndanjä taga njuä icio rona cia hoiti rä o ũguo akwĩrire nĩ cia tũindo na tũindo nĩ mũndũ mũrathime nĩ mũndũ mũrathime koguo nĩ ekũnjĩta na niĩ nĩ ngũkira ngamũhũrĩra ngamwĩra nĩkĩ wehitha ũguo wĩkũ kai mũtiĩtage wa megate onake ndegũthire na ndandora aca ndingĩthire na hau rĩ mũrũ wa baba ndingĩthire na hau ngwĩtage oro nawe ũnjĩta nĩ manjĩra ndigegete na gacagaca-inĩ ĩyo ya gũikara thĩ na kwaria rĩ he maũndũ maingĩ mũno manaciarĩka tũkĩaria na Dr. koguo to nginya atĩ mũcamanagie hĩndĩ ĩrĩa mwĩna ũndũ mũradiscuss camaniai mwarie no akohe kaũndũ kehithĩte thĩinĩ waku na ndũngĩciria nĩ karakũgia mũkĩaria ũgakaririkana ũgagatengemania hau na mũndũ ũcio ũkona nĩ agũteithia kwĩra ndũreke hũre thimũ ĩmwe thimũ ĩkahũrwo no gateithĩka koguo nĩ wega mũndũrũme ndũgaconokage kwĩyaria ona angĩkorwo nĩ kũhara ũharĩte tiwe wa mbere na njĩraga andũ nĩ wega kũmenya nĩ harĩ ũtiganu wa kũhara na gũthĩna kũhara gũtirĩ mũndũ ũtangĩhara na nĩ harĩ indo ithatũ ngũgĩ cicokaga kũrĩa ciaumire na nĩ wega mũthuri ũratwĩrora ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ amenye harĩ indo ithatũ cicokaga kũrĩa ciaumire kĩndũ kĩa mbere nĩ maĩ maĩ no nginya marĩcoka kũrĩa maumire nginya maĩ ũngĩmahingĩrĩria kana ũmathamie ta ũrĩa gavana wa Itũra augaga nĩ megũthamia njũĩ nĩ gũkaura mbura ĩmwe na nĩgetha njĩra yamo tondũ nĩ ũĩ bara yamo harĩ na angĩkorwo nĩ nyũmba mũgakorwo mwakĩte hau maĩ macio nĩ mogoka na makue nyũmba ĩyo tondũ maĩ nĩ moĩ kũrĩa maumire na nĩ moĩ njĩra yamo na mauraga magathi na gũkũ tũgacoka tũkamagĩra na borehole magacoka magakondense magathi igũrũ makaura iria-inĩ mothe mathie maĩ nĩ macokaga kũrĩa maumire number 2 nĩ power ngĩci ũhoro maĩ ũrĩa makorwo na gũkũ rungu rwa tĩri ũrenja sure nona number 2 nĩ kĩndũ twĩtaga power nĩ cokaga kũrĩa yaumire nĩkĩo twarĩ na second Kenyatta as the president of this country power nĩ yũĩ gwĩyethera njĩra ĩgacoka kũrĩa yaumire thikĩrĩria no nĩ kũrĩ transitions tondũ ona Saũlũ arĩ transitional leader gũtirĩ mũndũ wa Saũlũ wacokire gwathana no Daudi nĩ gwathiaga gwĩka atĩa gacoka nĩkĩo ũrona nginya America nĩ kwarĩ na second Bush power nĩ cokaga kũrĩa yaumire power ĩngĩkagera handũ nĩ kũrĩ coka na angĩkorwo andũ acio nĩ marĩ roho wa leadership na nĩ tũĩ andũ arĩa matarĩ roho wa leadership tondũ nĩ twanakĩmona magĩathana ona matũnyarirĩte gũtũnyarira hĩndĩ ĩyo ya gũtũnyarira na characteristic ĩmwe ya leadership nĩ gũkorwo wĩna ngoro ya andũ ngoro ya kwenda andũ ngoro ya gũtungatĩra andũ kũigua ndĩratha rĩu rĩ mũtigecirie you are done with the Kenyattas no mũkorwo mwĩna Kenyatta season 3 don't be surprised power nĩ ona Raila gũtirĩ handũ athiĩte he is alive and well nĩkĩo ũrona nginya mwarĩ arathi mĩcamanio ya andũ anene ũkona heo handũ ha kwaria mwana ũraciarirwo mũthenya ũngĩ tondũ power nĩ yũĩ harĩa yaumire gũtirĩ mũndũ ũngĩigina mwana ũcio ona mũnini number 3 nĩ mbeca ngũgĩ mbeca nĩ ciũĩ kũrĩa ciaumire na nĩ icokaga ndũkananyũrũrie mũndũ warĩ mbeca akĩhara ndũkananyũrũrie mũciĩ warĩ na ngari atĩ nginya gũtirĩ na tia ngari ĩngĩoneka Ngai nĩ akambararia mwana ũmwe wa mũciĩ ũcio kana mwana wa mũciĩ ũcio ũtonga nĩ roho thikĩrĩriai where there is a spirit o ta ũrĩa thĩna nĩ roho tũgĩkoma roho wa thĩna nĩ tũbatiĩ ku accept roho wa ũtonga na maandĩko mauga thĩinĩ wa Koherethu 10:20 atĩ ndũkanarume gĩtonga tondũ nyoni cia rore nĩ citwaraga ũhoro waruma gĩtonga ti mũndũ ũcio ũrumaga roho wa ũtonga nĩ wega gũikarania na andũ arĩa mena indo wega na mũndũ ũrumaga itonga ndatongaga ũndũrage wega ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mbeca ũtonga kana mbeca nĩ ciũĩ kũrĩa ciaumire na nĩ icokaga ũngĩrora nginya andũ arĩa marĩ na indo kwanyu tene ona rĩrĩa okorwo nĩ maharire nĩ gũthiaga gũkagĩa mũndũ ũcokagia indo mũciĩ ũcio I want you to look ta rĩu gwitũ nĩ kwarĩ na andũ marĩ na makari na gũkĩhana ta mathira ũkona nĩ kwauma kĩmwana gĩgoka gĩgacokia rirũ mũciĩ ũcio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndũkanae kũigua ũhocekete mũno atĩ tondũ warĩ na indo igĩthira
indo icio nĩ ciũĩ kĩrĩa ũbatiĩ gwĩka no kwĩiga wega na gũikara na mwĩhoko atĩ mũthenya na Ngai no age gũkũrathima we akũrathimĩre mwana. Koguo ndũkae kũrumana hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ, ndũkae kwĩnyarara hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ, ikara wetereire na mwĩhoko atĩ maũndũ mega no makahanĩka. Koguo rĩ, as a man etha mũndũ ũngĩcia nake tondũ hau ũrĩ ti permanent. Maũndũ nĩ macenjagia, wega nĩ ũkaga, wĩrutanĩrie ethe counselor, wĩrutanĩrie ethe ũteithio nĩgetha wega ũngĩgoka rĩ ũgagũkora wĩ muoyo. Okuga ta megate to ni mecia makwa mareci riu hindi riu ndeci gwitũ kwenda mũndũ arĩ na mbeca. Nĩ wega in fact gwĩciria ũhoro ũcio tondũ ndĩra tũkũrutana ithuĩ ta rĩu ũmenye ithuĩ tũkoragwo twĩ dynamics tondũ for one thing bado tũrĩ atungatĩri ũguo kũrĩ maũndũ mangĩ rĩu twaragia tũrĩ thĩinĩ wa roho wa ũngai na kwĩ maũndũ rĩu mangĩ ningĩ twaragia tũrĩ thĩinĩ wa ũtarani na kwĩ maũndũ rĩu mangĩ twaragia tũrĩ thĩinĩ wa ũmũndũ ta andũ thĩinĩ wa mwĩrĩ that is na nikio koraga atĩ na nĩ njĩraga andũ atĩrĩ ndukae gũgĩthondeka atĩrĩ ngĩikaraga igũrũ ngoka rũcinĩ na niĩ ngoragwo thĩ ĩno ĩmehia nĩ kwĩrira ndĩriraga o mũthenya nĩgetha Ngai akahe muoyo thamaki wa gũtũra. In fact kĩrĩa kĩanatũma andũ amwe matũre arũme angĩ matũre mehithĩte ta mũkonyo ũrĩa ũkoragwo ũhithĩtwo na kũu thĩinĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa macemanĩtie namo nĩ gũcemania na andũ mekũmanyarara na makamahũthia. Ugakorera ati mundu ni aranyarara toguo igua Joe Wisdom akiuga atiri mundu ni aranyarara mundu to nionire ringi mundu ucio ni ari na indo ni ciathirire indo ni icokaga igacoka tondu ni imenyaga gwetha njira yacio na nie taru ona akiari uguo nguigua akiuga horo wa indo ithatu ngaririkana ya kana ni njogu tondu gwitu ni na guku mwena wa Laikipia Marani ndira gukwira mundu wa Ngai njogu ingigera handu uguo ona munine miaka igana kana kibau haria yagerire no ho ekagera ne ngigakora mwakite no kumomoremero moraga riu ndukanariganirwo ni uguo haria yagera ndiriganagirwo uguo kwi maundu na wa gatano na nyongere ni athuri ni mendaga gucoka kugera njira iria magerire makiumira ni mendaga gucoka kundu kou ni mendaga njira iyo ni magerire gucoka haria moimeire no horo ucio ni wa Ngai na ni mwega so tatariu nindirakenete muno wiki ino irathirire turari na hamwe na wa Karunga kwa mutungatiri ta kwa Maiko kana ithe wa Cira na ria turari ku turari githomo kia wiki akia thikũ ithatu na ndinde gukwira atiriri andu twinao hau hindi rio riu ndiraria horo wa Ngai tondu riu ndathi ndirarugama ndi Pastor Ben ri hindi ndiragwetire ndirarikia wega tondu ndronire kwina andu marajuka ndiga njithagwo Pastor Ben wa migate aroiga ngithi ndigukwita ni moka na mama wa murio yani ugakora atiriri o kuga cagacaini hori kwina andu maagia na nganja nawe no ukamenya atiriri kuri na andu mamuthikagiriria na kuri andu acio matimuona magacanjamuka no umenye ni murutaga wira wa wana no angikondo ucio marakuona magacanjamuka ubati gucokeria Ngai waku ngatho hindi tuma of the camera ni ngwiraga mutungatiri Joe Wisdom ndamwira atiriri ira turari haria KICC go celebrate andu amwe thiini wa kambuni ya ngoragwo itagwo Green Health kana Green World aria marawinite trip cia guthie China this year ndinde gukwira atiriri tondu ndirarugamire ni andu marokite thousands of people kurari kindu ta andu 10,000 tondu marumite Kenya ngima othe there are so many turayurite Savo Hall haha KICC ginya iguru ginya thi my friend ndirarugamire tondu nie ndirarugamire nigetha heane speech yakwa ya andu aria mari Dubai last year ndirenda gukwira atiriri riria ndirarikirie ndiragweta ritwa mundu wa Ngai ukaigua riera ginya ni ria cenjia ndenda kuga atia tabarire eno ni gunaga andu aingi nari kuruhe mundurume umwe tu tukuguna utuko wa muthenya wa umuthi ngoro yake gie na hinya na yumiriria menya atiriri ona kuhana oroguo ningiko ni thiete thi no njukire ringi otoria kuguru kwa ngari kungihuuka kuongerwa miruki ni gukiraga ri mundu ume ucio menya ati no ko ni kuhuuka huukite ni undu wa gasiro pancha kau ungiongerera miruki ni uthiathiaga hangi wakamuirio thingite gasiro pancha kariku kau arume aria twina unonyere bamenya atiriri mundu rume ni urabatara nginya mundu wa gugucapen tondu riri kiugo kia mugeretha kiuga atiri an iron sharpens iron na in fact no kiugo kia Ngai kiugite uguo ati kigera kinoraga kiria kingi mundu murume ni arabatara agethaga arume ona agethaga atarani aria mangimutara nigetha kugiko kuno nduramuhinyiriria meciria-ini make nigetha riri arume nari matige gukihinja tombo gathua mundu agagikua gatene agatigaga mundu na thina agatigaga mundu urari na thina no agacoka agatendera ta njau
ni wega arume metikire gutura ani wega mundu metikire gwethaga mundu wa kumuheaga kirira na wa guceraga nake nigetha wona acera nake ri hihi yecugo angimwira arike kumwira ciugo icio ri meciria make magatanuka makahinguka marike kuhinguka ri akagia na kaundu hihi angioya kangimuguna tondu ni kuri na rucio na rucio rwitu rwi thiini wa mundu murume arume ni makuire muno na tutikwenda arume makue turenda mature tondu matura ni kugiaga na uigiririki mwega gukagia na utongoria mwega onoko kuri na andu angi magikorwo mena utongoria muru ta handu tukinyite tukanoga hakiri no ni ndenda kuga atiriri arume aria mena uigiririki mwega Ngai ni ateithagia ona family. In fact mutungatiri jo wisdom ona ngirora thiini wa nyumba ya Ngai kwina andu arume makoragwo merutĩire muno gakwa mundu ucio ni arugama na nyumba ya Ngai na ni arugama na nyumba yake na ndangenda kuona nginya mundu wina thina neno hoti wa kumuteithia no ni kuri mundu ungikora ena hoti wa guteithia mundu no ni areka mundu ucio ikirio ro uguo atangirwo atiriri urore muro ithe witu na he muro ithe itu ndirona ndireciria tunginyitana turi andu maigana ona no tuteithie mundu uriku kuri andu makoragwo mahana uguo na ndari thina macio ni maubire make arume ke itwitikire kwaraniria na kire gitumaga andu makahitha maundu mao arume ni tondu wa ciugo icio mutungatiri jo wisdom kugite ugakora atiriri riu uhoro uria ahe mundu watuika njuguma ya gutandika mundu uria na yatuika nyamu ya kumuthenia muno wahana ta muigua ethe kita cindano ethesha we mwene ya mai tondu mundu uria riu ari huthagira maundu maria enamo makumunyarira na ari korwo no twendane na tuyukania tumenye atiriri thino ndituragwo muno na we onawe undu ucio no ugukore ucio korete mundu ucio no ungika wega ucio Ngai ni agakuriha okay kiria mundu ahanda no kio akagetha thank you ni wega ngucokerie ngatho ndenda kwamba kuriwadi mundu kuhandite handu mundu oire thimu yake hinya *542# *542# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 49 uringi ikora hu no wenda tugikie mbere ora thimu yaku hinya *542# coke thura kuma box 1 nginya box 6 thura kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 49 na wari kiugo wikire okay na tarutanga maundu mothe ni mokoro memega tugacokia ngatho cia banya kuria ndare marambe kumagitwe ni maratwirorera muno na tarutanga maundu mothe no meguthi nambe kumakiagirira tugacokia ngatho David, we are almost concluding to kurekeria ukwenda kuga ati ndagitari kwenda kuga hena tumaundu twiri gwenda kwira athuri na kindu kia mbere ndenda kwira athuri magie na kindu gitagwo self love and self care tutuike akwiyenda kwiyenda ni kuga atiriri after we tungumania wa thukumari etha handu ugathie ukahuruka ugacocorwo maguru thambio maguru twatumia marithiaga tugwikwo pedicure na manicure ona ithi no tuthie ugacocorwo maguru ukaigua wega ugathi kinyuthi kio ukaenjwo ukahekwo tu massage twa mutwe haha uguo ngihinywo he kaundu tugithiurukio twara uguo wiguaga nginya ni toraigua Ngai wega na hiyo niyo tureta self love and self care tutuike akwiyenda na tutuike akorora handu kumoyo wega hoye handu mondo wega kahora na tukiaria handu mondo tondu ona weka maundu mangi we ureciria horo wamo ni kumondo kwina kinyuthi kane agirwari wa kinyuthi kumondo kwina ungai kati weyo kumondo kwina Ngai kumondo kwina ungai abali kugene kumondo kwina ungai ithiro turira wisdom tutithamite Ngai turi Ngai ri oro wa withi tuti kuru turenda tukwenda wikaro hau ya kwenda na tuwe kwenda nginya ndirari uhoro wa riri tureni ki ona tureigiria turekira thiini wa miri some of the things turanywa na ku farafara na ku njari handu ha gwaka miri no itu ri ni kumomora na guthukia rathukagia eke twiyende na kurora nginya niki turekira thiini wa miri itu reke twirore na twiyende ona kurora ni aturatembea nao because that is part of self care ni tondu wa riri andu aria uratembea nao ni makoragwo na thiini wa muturire waku koguo ungikorwo uratembea na mburiri no nginya ukore onawe kahinda gatari kwa hau ngikorwo nduri mumburiri no ambie kugia na umburiri no tuike mundu utari mwega reke twiyende turore surrounding itu na environment itu ihana atia haria turaikara ri reke tuike especially wahota gukorwo kwina thuri ukoraga ringi atumia me gicagi
wina guku no okire na guku gwetha ona hari uraikara reke haikare handu hatheru reke tugure nginya tumarasi tukehakaga nigetha nginya ukihituka uguo andu makaigua. That is part of self love and self care. Tutuike akwenda tukarengwo tutwara tuituwega ndugekirage thogithi ndarukangu reke twiyende ndugikorwo uturario horo wa andu marambatie furati aria angi mibuto ukore urambatie mubuto ri nginya thogithi ciake ni njega ukira cio urambatie ngorofa reke twirore nginya indo icio tutaronekana tuthara mwaki na challenge athuri tondu nakora nginya tuthara mwaki wikirite gathara mwaki mieri na mieri nginya ni gatarukire gakagia na nitahuhirio. That is part of self care. Tutuike akwenda ni tondu hindi iria nginya turaimira hindi turaimira mbere wa andu ona nginya uria andu maturora actually kwirikanaga atiriri the way you dress tells how you address people. Ni tondu hena ndu ungiumirira mundu nginya andu acio mambe makuwe we suspect. Yes, makona ni mukora uyu aratwira ngohoro wa gutwenderia ki ni mukora ni tondu uria woka uhana reke tuige wega tukorwo no horo ucio wa kwenda. And when I am talking about nginya taruo horo wa kwihumba I am not saying ati uthie ugure thuti cia goro na nguo cia goro, but you can go ugure gacati ka raithi kega ugathambie wega ukahure bathi waimira mbere wa andu gutiri mundu ungimenya gacati kau ni ka ciringi igana kana ka ciringi 200. That is part of self care and self love. No ndu cio ngi wa keri reke njire andu athuri reke tutige uhoro wa gukorwo no horo wa macindano. And I want to repeat that ni tondu ninyonete andu ingi makigwa ni tondu wa horo ucio wa macindano. Ungikorwo ni ugukorwo no horo wa gucindana, cindana na yourself. Na gucindana yourself ni kuyuria atiriri, what are my goals? Goals ciakwa ri ni iriku? No gaikara handu nginya ugeka kindu gitagwo review ukeyuria atiriri nginya haha nginyite ri ndirari na goal ya ku achieve ABCD nginya haha nginyite ri ni hotete ku achieve. No gikodi hotete ku achieve ri niki gitumite ngorwo ngiremwo ni ku achieve undu uyu hiwe ya gukorwo ni gukoma, hiwe ya gukorwo ni andu aria ndira associate nao handu ha mandeithie kana kuni encourage wikondu ndira bangite gwikari onamwe ni kunjuraga maranjuraga ngoro. Reke tukorwo tukirora maundu maria tubangite gwikari ni ha turakinyithania no ndu ucio ngi wa mwico reke itutuike men. There is no man who can be an island. Ndugikorwo we a lone ranger, ndugitembea uri wiki. You need another man who can push you. Na turaiga atiriri ndugatembe uri wiki etha athuri mugituika agutembea nao na mutuike aguteithania thiini wa thabari ino. Na no wega tuge atiriri ona ugietha athuri arata agutembea nao no nginya ukorwo ukirora values ciaku ri ni iratwarana values na cia athuri aya. Ni tondu ndungikorwo values ciaku witikitie maundu fulani then urenda athuri agutembea nao marathi against your values. We witikitie muthuri umwe mutumia umwe then urenda gutembea na andu maraiga atiriri ona ukorwo na atumia eriri it is not a big deal, it is not an issue. Now your values citiri hamwe na no wega tukorwo tukirora atiriri values citu ri andu a turetha tutuike agutembea no thiini wa thabari ino ri values citu ri ni iratuika agutwarana na then tutuike akuhingukanira ngoro na tukorwo twikirite kindu twitaga safe environment. Ukirite safe environment ndeiga atiriri ati hindira ndoka kwi wa migate diretigira no njuke na ndimuhingurire ngoro yakwa yothe ni tondu number 1 ni njui atiriri ndekuni judge na ndiririe athuri ndimeri atiriri rekei to create safe environment ni tondu kindu kiria kimwe kiratuma athuri aingi makue na mathina na mathiri na maundu maingi ni tondu we are not creating safe environment. That hindi iria ndagia na kaundu ni ndiretigira guka kuriwe ni tondu ndirona ndoka gukwira undu uyu ukwambia kuni judge ukwambia kunjira kuhana tari guthomera. You are not a hard working man niki urorete njira ino we ndwiciragia and so I fear
na gutire mundurume kengwire ngwe gutire mundurume ungitikira guikara thi ahane nta guthomirwo ni mundurume uri ungi gutire ungitikira. And so let us create a safe environment as men nigetha tutuike akuigukanira ngoro na tutuike akwirana uria kuri ndugetikire gukua hau uri wiki ni tondu turi haha ta thuri nigetha tutuike aguteithania thiini wa thabari no gutire mundurume wagirwo ni gukua hau ari wiki ni tondu ni agite mundu wa guciana ke maundu mau marakugia. You can look for men mugikara thi nao na mutuike akuhigukanira ngoro na mwarani nigetha mutuike aguteithania thiini wa thabari ino. Thank you Siatago Wiri Kinyas ni mwaigua uri aratwariria very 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 good points cia gututeithiriria uti mundu ngikara ogwa ati turabatara na ithuothe na no wega ngurikire ati no rathi na mbe kunega tukunengere mbeca thakaide gateko ni kurikire turarikire tondu twatigia kurikiriria nigetha turikie tabarira mundu hinyire thimu yake hinya *542# *542# wacoka wathura kuma box 1 ginya box 6 wathura kuma box 1 ginya box 6 wekira ciringi 49 niguo ni cokete thi hinya *542# ucoke thura kuma box 1 ginya box 6 wekira ciringi 49 na wali kiugo wikire okay na tugacokia ngatho munyire wa waenda kwira ni raturera muno gacokia ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku Ngai witu akurathime na gwike wega. Joe Wisdom tukurikiriria atia tukurikiriria atiriri ngugi ati kwina mwihoko hari mundurume na mundurume ucio ukoretwo akigwa tangi give up. Reke show ino ya utuku wa umuthi ikorwo i opportunity yaku ya kwanjiriria thabari ringi no korwo ni uruite bara nyingi imwe kahotwo na imwe kahotana no nyende wambe ucokie mukwa thutha na utane judge kana wimene kana winyarare urore bara iria wanahotana tondu cikuo nyingi. Uria gwikaga ni ati hindira maundu maingihira mundu hindira bara ciingihira mundu ndonaga undu ona umwe mwega aneka. Okorwo wina family wina ciana orerete ona ciana icio ta part of your success. Okorwo no wakite mucii ona mucii ucio wi part of success. Angikorwo ni broti ugurite na ndwakite ona kugura broti ni part of his success. Ona maundu maria uhotete gwika your achievements na we jaji kuringana na achievement ti maria wendaga gwika macio wikite those are enough. Ono ngiaga gwika undu ungi tugaga no one is remembered for what they wanted to do. Mundu aririkanagwo ni maundu maria ekire ajia gwetha to maundu tou waneka tugutuaga tou ungiira ati ona ni ndekire ona ni ukuigua ni ukugia na strength ya guthie na mbere. Undu ucio ngienda gukwira wita muthuri uratwirora utuko wa umuthi ni ati ono kirwaga bara icio ciothe ugie na desire ya guthiaga na mbere ukiimprovaga tiga gutura o haria wari. Korwo wi mundu ungitarika korwo wi mundu ungithikiriria mataro tiga ko belong category ya arumeria moragia mundu rume uri ungianginjira atia. It takes a man to get the best out of another man. Ona andu aria ugi atia ni maikaraga thi ona professor na ikaraga thi nigetha tuike professor aikaraga thi agafundithio ni mwarimu. So what you are saying is gia na desire ya ku develop kana ku grow more than you are. How uri ti mwisho there are better days ahead. Thank you dada kama kwa na besa hapo mundu oire thimu yake inya *542# *542# asoka thura kuma box 1 ginya box 6 thura kuma box 1 ginya box 6 ekira ciringi 49 *542# asoka thura kuma box 1 ginya box 6 ekira ciringi 49 nigurite hena mundu tukuhe besa na niwe turetha ikotu nake David tunenge atumunengere besa cia kioro riu we mwega. Hello Jega woro waku mwega fiyo tobesa na tuoka thimu-ini yaku riu wina cigana ndina 150. Congratulations we maundu maku matiakiagira ni kuria man, thank you muno. Happy Father's Day. Thank you. Asante sana, thank you. Ucio ni muhotani witu riu twatigia muhotani tukirikiriria no tukumunengera mbeca thakaide gatari kunene mundu kuoya thimu yake nye *542# *542# ucoke thura kuma box 1 ginya box 6 wikire ciringi 49 na wali kiugo wikire okay. Pastor Ben tukurikiriria atia we, what is your last message? Undu uria ingenda kwira andu eroreri aria maratwirorera ni tumere ati Ngai ndari mundu athuire na mundu o wothe ungienda
kurathimwo nĩ Ngai, etĩkie atĩ Ngai no amũrathime, acoke etĩkĩre na ngoro yake atĩ ũguo ombirwo Ngai no amũcenjerie mũtũrĩre. Na ũndũ ũcio ũngĩ ingĩenda kwĩra arũme nĩ atĩ ndũkae kwĩmena, ndũkae kwĩira, tondũ rũciũ rwaku rwĩ moko-inĩ ma Ngai. Maũndũ maya mangĩ mothe no makorwo rĩngĩ makĩbangwo nĩ andũ tondũ nĩ mabangaga biacara ciao na andũ. No mũtũrĩre waku na mĩkĩre yaku yothe ya maũndũ ũngĩmerekereria guoko-inĩ kwa Ngai, nĩ njũĩ mũtũrĩre no ũkwagĩrĩre, na warĩkia gũkwagĩrĩra hĩndĩ ĩyo noguo ũrĩcokagĩria Ngai witũ ngatho. Ndũkae gwĩtĩkĩra nĩ gũkuona thĩna ũrĩa wĩ naguo, ĩtĩkĩra kwaranĩria na andũ tondũ andũ nĩo indo, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai etĩkĩre andũ maranagĩrie nĩgetha we wĩ hau twacĩa nawe kaũndũ karĩa wĩ nako, rĩngĩ Ngai witũ agatema gacĩra. In fact ona nĩ mwaragia na mũndũ ona we mwenyewe, nĩ kũrĩ hĩndĩ tũiguaga twĩna maũndũ na ithuĩ ũgathiĩ tu kĩrĩa ta koguo ũgathiĩ ũgacemania na mũndũ mũrata waku mũkaria mwahũcũka na mwakunda gĩkombe gĩa cai kana gĩa thubu, ũkaigua ũhoro ũrĩa uma naguo nĩ wa kweherera. Na in fact ona he mũndũ ũngĩ ndĩracemanirie nake aranjĩra na yatũmire ndĩcirie mũno, aroiga atĩ ũngĩenda kũmenya ũndũ wa mũndũ ũnyuaga njohi rĩrĩa akũhe ũhoro, ũmũthikĩrĩrie rĩrĩa mũrĩu, nĩ ũkũmenya tondũ akũheaga ndeto iria cirĩ cia maira atangĩtĩkĩra gũkũhe hĩndĩ ĩrĩa ecũmba. Agakĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ kaba mũndũ agakoragwo mũrĩu maũndũ-inĩ marĩa maramũgia nĩgetha akwĩra ũkahota kũmũteithia. Ti akoragwo tu aingĩrĩte ũnyui-inĩ wa njohi, tondũ rĩrĩa aingĩrĩte ũnyui-inĩ wa njohi rĩ, no atuĩke addicted na ũremwo nĩ kũmũruta. Maũndũ macio wĩnamo nĩ matige gũgũtanga. Ngai witũ ekuo na nĩkĩo na ithuĩ tũheanĩtwo nĩgetha wona watwarĩria twakwarĩria na Ngai aingĩrĩra maũndũ mothe makagĩrĩra. Toguo Kenya ciakugĩte atĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩire mũno, ti atĩ nĩ ithuĩ tũĩ kwaria mũno, no Ngai ũtwĩtĩkĩrĩtie na agatũhe kanya. Na nĩngenaga mũno nĩ Ngũgĩ wa Karanja, he hĩndĩ tũkaga haha rĩmwe ngerirĩria eke kĩndũ ekaga tũtambĩrĩirie show, na akoiga atĩ rĩu nĩ we ũyũ ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa, na akoiga atĩ kwĩ hĩndĩ okaga harĩa akorota nyũmba ĩno ũguo. Ciugo icio nĩ citũmaga nginya ona andũ angĩ aingĩ mũno magĩe na hinya na mamenye atĩ gwĩ kũndũ Ngai atwaraga andũ na kũrĩ ũndũ Ngai ekaga. Ngai nĩ ekaga maũndũ ma magegania mũno marĩa matũmaga mũndũ aikare akĩmenyaga atĩ kwĩ Ngai ũcenjagia mũtũrĩre. Ũmũthĩ ũyũ rĩu ũiguaga wega ũikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩu na ũgacokeria Ngai witũ ngatho. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga niĩ ngoro yakwa ĩkene na ngamenya atĩ ta rĩu kũrĩ andũ moĩ Ngũgĩ na njĩra ĩngĩ, no ta rĩu ithuĩ tũikaraga nake na tũmũĩ gũkũ nĩ tũĩ biũ akĩaria, nĩ tũmenyaga rĩrĩa rĩu ecũ-inĩ na rĩrĩa Ngai-inĩ, ũkamenya mũndũ ũyũ thĩinĩ wake nĩ akoragwo etigĩrĩte Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ mũikaranagia nake na ũkamenya gĩkĩ no kĩnani rĩ na no gĩtoiyo ta itoi ta iria ingĩ, no harĩa gĩtakĩrĩ gĩthaka. Ndagĩa mũndũ ingĩkuo ngĩthika na ndutĩre wĩira wega ĩni araitũ ũguo ũroiga nĩguo ni. Yes, ũgakoraga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio rĩrĩa ũraria mbere ya andũ arĩa mani ndautaga. Yes. Huku pesa imemwagwa. Ogo kwĩ mũndũ ũkoragwo na nganja nawe wa mũgate muma kũna nginya nduti iria mekĩrĩte eroreri nĩ mererera nĩ marona. Ũyũ nĩ mũndũ wakwa ni he mbeca icenjanĩtie moko. Ũkiuga atĩrĩrĩ na rĩrĩa waragia ũguo ngoro yakwa nĩ ĩciragia mũno, ngacoka ngona wĩra ũrĩa ũraruta na gũkũ society, ngoro yakwa ĩgakena. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri Joe Wisdom na Will Kenyatta, nĩwona hau kanitha witũ ũrĩ hau Dandora phase 2 hau ndũngĩakĩrire. Mũrata wa Mwathani woyagwo ũkaribaribwo na indo ciothe ũgatigwo wĩ ndĩthĩ ũrĩa wombirwo nĩ Ngai ũguo ũgatigwo ũguo. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ teriragĩria hau, ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ atĩ thigari citindaga hau atĩ cioka kũrangĩra. Na niĩ nĩ ndaikarire thĩ ngĩtua itua I'll be facing those young people, tukaranĩria nao na ũndũ ũrĩa ngũhota gwĩka ndĩmateithie ngamateithia. And I thank God amwe ndakorereire tu no kwaga magĩte mũndũ ũngĩ marĩria acoke amahoere. Some of those young people darĩrie right now tũraria na amwe marutaga wĩra thirikari-inĩ. That is my joy. Kiu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Na in fact niĩ ndathire ngĩface ũtongoria wa thirikari wa area ya Dandora, ngĩmera nora must mũthire rithathi no tũhũthĩre tũnua twitũ na twarĩrie ciana icio na igarũrũke. Na managa no ũhoro ũcio nĩ mũritũ mũno mũrata wa Mwathani, tondũ in fact nĩ woyagwo ũguo gacoka nginya ũkarorio boma harĩa tigĩrĩa kũrĩa takataka iteagwo. Mwana witũ ũkarutĩrwo wĩra kahora ta ũrĩa mwana athambagio nĩ nyina kahora gaciarwo, rĩu ũgacoka ũgagĩũka rĩu ũkahoya gakuo ga kwĩhumbĩra nĩgetha umĩre kũrĩ andũ. No ũmũthĩ ũyũ hau nĩ handũ safe, nĩ handũ tũikaraga tũiguĩte wega na tũkera Mwathani nĩ wega. Ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ, do it passionately, tondũ nĩ kũrĩ na irĩhi. Niĩ nĩ ndanona Ngai akĩndĩha, nĩ ndanona Ngai akĩnjĩka wega nĩ tondũ wa gwĩka wega. No weka ũru
ũru ũcio no ũgagũcokera. Ugo horo tũrĩkĩrĩrie. Marĩtwa makwa nĩ Pastor Ben wa Mĩgate na hunjagia na kanitha wĩtagwo The Last Minute Christian Church Dandora Phase 2 rungu rwa mũthikabu wakwa nyenda na ngatĩĩa etagwo Bishop Irene Nyambura. Ndĩmũcokeria ngatho inyuothe arĩa othe mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩra na arĩa othe mendete show ĩno itũ. Ngai amũrathime na amũtũrie. Arĩa othe mwĩriragĩria gũcemania na Karanja ana mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja hĩndĩ ĩrĩa othe twacemania na inyuĩ mũkanja no mwende gũcemania nake. One of the fine days nĩ njui no mũrĩcemania nake tondũ nĩ mũndũ ũthiaga matũũra-inĩ. Ngai witũ amwĩke wega. Thĩinĩ wa Facebook nĩ Pastor Ben wa Mĩgate Benson Kamau na thĩinĩ wa YouTube no Pastor Ben wa Mĩgate Benson Kamau. Thĩinĩ wa TikTok the same. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0716 0716 36 77 77. Ngai amũrathime mũrori magũkumia na Ngai witũ aromũkũmĩra mĩrimũ na cianangi na amũkũmĩre thĩna to Ngai. Nĩ ũyũ ũrĩa ugire nĩ mũrata waku no akenjwo mũthenya ũmwe. Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo? Ona nĩ arenjĩte aratũrĩte njĩte. Ũhoro ĩno kamera. Ũhoro ũcio ima naku. Tondũ nĩ mweke. Ndona igũrũ rĩroiga thi. Aya nĩ igũrũ rĩroiga thĩinĩ wa Roma. Njĩrĩro nĩ hĩndĩ ndĩrarerire. Ndũrĩte itarĩ mĩaka ĩho mĩhĩtũku mĩingĩ mũno ndarĩ na dread na ngĩenja Jordan na ndũrĩte nyenjete. Njuĩrĩ no ndĩramĩererire last year nĩguo ndĩrarerire njuĩrĩ na ndamĩrerire kĩheo kũrĩ mũtumia wakwa tondũ mũtumia wakwa nĩ endete njuĩrĩ nene. Okay. So gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mũtumia wakwa ndamũheire. Okay. Nĩ akenaga mũno. Nĩ wega. Ũguo kũnjĩra ndĩmĩenje nĩ ta kũnjĩra njokere mũtumia wakwa kĩheo kĩrĩa ndĩmũhete. Arĩa angĩ marakĩrĩria ngoroba rakĩrĩ njuĩrĩ aramũkenia. Ndĩroko ndikĩmũkeire ngoroba already. Mũtumia ũcio thiĩ mũgeithie mũno. Ndikũmũgeithia na nĩ akwendete mũno. Nĩ akona Ngai. Nĩ akwendete mũno. Kũrugĩra mũndũ akarĩa cia gũteithia mwĩrĩ na njuĩrĩ ĩyo. Nĩ mũtumia wa Ngai. Nĩ akona matirĩ. Na nĩ tũkamũra matirĩ tũrĩ hamwe. So njokeria andũ arĩa othe matũrera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana ũtukũ wa ũmũthĩ. Njuga nĩ thengiũ mũno na no wega ndirikanie mũndũ othe ũratũrera atĩrĩrĩ. Thĩinĩ wa mũtũrĩre tũikaraga nĩ gũkoragwo na mawoni ma andũ tofauti na no nyende gũkũririkania especially mũthuri wĩ hau muonere kũrĩ ũrĩa andũ makuonaga, kũrĩ ũrĩa Ngai akuonaga na kũrĩ ũrĩa we wĩyonaga. Andũ mahota gũkuona wĩ burĩ, andũ mahota gũkuona we kaĩ ũkinyĩte mũico waku, andũ mahota gũkuona kaĩ ũthirĩte. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Ngai akuonaga atĩa? Na Ngai akorora aigaga atĩrĩrĩ, ndakorora ndĩrona niĩ, because kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩ that you are created in his very own image. Koguo Ngai arĩ matu-inĩ akorora we mũthuri ũyũ ũraigua ũhatĩrĩrĩkĩire no rĩthĩ, akorora eyonaga thĩinĩ waku. But the question is, andũ no makorwo marakuona ũrĩa marakuona nake Ngai agakuona arĩ mũndũ wa bata na mũndũ wa gĩtĩo. But the big question and the challenge ndĩrenda kũmũtikĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, weri wĩyonaga wĩkĩ? Tondũ kĩrĩa ũkuona nĩkĩo ũgũtuĩka. Ũngĩkorwo na mũthĩni kĩu nĩkĩo ũgũtuĩka, ũngĩkorwo na kĩrimũ kĩu nĩkĩo ũgũtuĩka. No ũngĩkorwo ũrona mũndũ wa bata, mũndũ wa hinya, mũndũ wa kwendeka, mũndũ wa gũtĩĩka, kĩu nĩkĩo gĩgũtuĩka ũgũtuĩka wa gũtuĩka, nĩ tondũ nĩ harĩ hinya na kwĩarĩria. Na no nyende kwĩra athuri ona andũ arĩa othe ona atumia arĩa maratũthikĩrĩria, reke tũmenyerere gwĩka kĩndũ gĩtagwo, I call this self prophecy. Wokĩra rũcinĩ ũkarũgama mbere wa gĩcicio na ũkarĩria mũndũ ũcio ũrona hau gĩcicio-inĩ maũndũ mega, ũkerirĩria ũkona mũthenya mwega, ũkeyarĩria hau ũkaiga niĩ ndirĩ kĩrimũ, niĩ ndĩ mũtongu, niĩ ndĩ mũhotani, niĩ ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, niĩ ciana ciakwa nĩ ndathime, niĩ mũtumia wakwa nĩ mũrathime, family yakwa nĩ kũrũgama. Ũkarũgama ũkeyarĩria maũndũ mega na mau nĩmo ũgũtuĩka. Marĩtwa makwa nĩ Willy Kinyash kana Dr. Love, na nyenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria ũngĩthiĩ wethe Willy Kinyash Dr. Love nĩ ũgũtuĩka wa kũnyona, nĩ tũgũtuĩka a gũkinyanĩra. Na namba yakwa ya thimũ nĩ 0731 72 75 76 0731 72 75 76. Na ũrĩngĩ njuge ndaranaga na kambuni ĩtagwo Couples Will Organization na ndĩrĩ mwandĩki wa mabuku, na nĩ tũthiaga
makanitha-inĩ, macukuru, ona ikundi-inĩ tukiariria andu uria tungituika a kurugama nigetha tutuike a kuhesabika. So God bless you and thank you very much Ngugi wa Karanja na the whole team ya Kameme ni gutwitikiria tuke tutuike kwaria. Thank you. Thank you. Ni na ino nguheire namba 0723 781 351 0723 781 351. Iyo ni ya mundu ngienda mataro na nĩ tũrĩhagia counseling. Nĩ njugaga nĩ wega mũndũ amenye ũguo. Ũngĩenda mataro, ũngĩenda tũke twarĩria andũ kwanyu wĩra-inĩ, ũngĩenda tũke na nĩ twaragĩria andũ maũndũ maingĩ. Nĩ njĩkaga program nĩ ndeithagia andũ horo wa personal branding, public speaking kana capacity building o yothe na personal development programs. Ici ciothe nĩ twĩkaga. Nĩ 0723 781 351. Nenda-inĩ ciothe nĩ Joe Wisdom Talks. Joe Wisdom Talks ni ukungora kuu na tukwaranĩria. Thank you so much. Na yoge na wiki njega. Ugeithie andu aku. Umere nĩ tumatambũrĩte na nĩ tumaheaga gĩtĩo nĩ ũndũ wa gũgwĩtĩkagĩria gũkaga ũcande hĩndĩ ũbatiĩ gũkoragwo nao. Na mutumia aku nĩ akona Ngai. Nĩ ngwendete kumwĩra hau mutumia aku mwĩre nĩ akona Ngai. Ni njuma jokera ciugo icio ni njuma njuge ciugo icio. Wa mbere ni show teno ya hwaini we need to engage. Engaging ni tondu ni mathaa makiri motuko no nginya tuke tukianagiria na mwirori wona tugitindikana uguo turi aratabia good friends. We are good friends na tugacokia ngatho cia manya muno. So I call David na nĩ kurikia turarikia ithuĩ we hau mundu oire thimu yake hinya *542# acoka thura kuma box 1 nginya box tumana mohotani wa mwisho no Davia ikonura dramunyita no utwire *542# soka thura kuma box 1 nginya box 6 ukire ciringi 49 negere moto tumunengere mbeca ciake. Okay, turamunyita etagwo Gladys Waithira wisia nake ni ona mbeca no gathimo aholiga twite tondu riu ndugitoro hoya Ngai ni acokia mahoya ningi uikare oro hau uguo ndoka mothe ni mekwagiria. So tugagucokeria ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku jemwe kio kwendithio tuku mwega uyuri ndathimi cia mwathani ugena wiki njega ngege kende na tuhe rutha tugatungana hindi ngithini na tafari ya kwibanga. God bless you. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Yes. Thank you. Mwiga tucokera ringi twambiririe. Dead. Ino ya no ucoke. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring in not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee.